Nyĩmbo cia mũgithi. Wikendi ũraina kũ wa maitũ? Tabua location John Kimani kuma kũrĩa mwena wa Nyambarĩ rarĩ Yukia Rũgeithi. Thengio mũno Father Paul Njoroge wa kũrĩa Gatũndũ Parish, ũkanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ mũno mũno, na ũgakiuga mweri ũyũ nĩ wa kwĩrathĩra maũndũ mega. Martin Karũgũ kagwa thĩ kwerwo atĩa wa maitũ, ngeithĩria mũno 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 andũ othe a kagwa thĩ, na ũrenda tũheane pole kũrĩ famĩlĩ ya Wasera na mbarĩ ya Mara me kũrĩa kaga, uh, kũu kagwa thĩ, matigĩtwo nĩ ithe wao, nĩwe ithe wa Sera kana Mbuku. Poleni sana. Noho ndĩrona SMS nyingĩ tũgĩtũma pole ona gũcakaya hamwe na Chef Gathemba ũrĩa nake ũtigĩtwo nĩ baba wao mũnini, arahurũkio mũthenya wa rũciũ. PK wa Mso gwa cibũ kwerwo atĩa? Ũkanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ mũno mũno, na ndũrĩ ũrategetũra mũtambo mwena ũcio, wetereire ndagĩtarĩ Dr. Betty. Ririkana ũgima wa mwĩrĩ nĩ gatitũ ka ngoro gataunagwo. Ndũng'ũ wa Nyambura originale, onayo ndũrĩ ũrategetũra mũtambo, etereire ndagĩtarĩ mũno. Mwaniki wa Dania nĩ ndakuona. Engineer Tash nĩ ngũkuonete. Shirwa Kuba Sida, John Kimani Nyambari nĩ ngũkuonete, na team Shanjamuka nengererio register Green Light Electricals Nyamakima, mũkanjĩra mwĩkĩrĩte Kameme loud and clear. Nĩ ngũkuonete Shiro wa Kubwa Sida, John Kimani, onawe nĩ ngũkuonete. Team Kameme FM official wa Monico, nawe uma mĩtambo-inĩ kana wĩ mĩtambo-inĩ, ndũrĩ ũrategetũra mũtambo. Samigunya wa Sams Nails Beauty kũrĩa mwena wa Thĩndĩgua, ũgakiuga no kwĩyũmia na gũcaba wĩra. Suzi wa Favorite Magazine nĩ ndakuona. Kimbo yothe gwĩkĩrĩtwo Kameme kayũ ka mũingĩ, thengio ro rĩngĩ. Kimo wa Brakim Shelters, Shege wa Silver Miss Garage, Bypass, team Shanjamuka register na com nĩguo aranjĩra. Lilian Wasaki kwerwo atĩa? No gũcanjamũka wĩ kũrĩa Dandora Phase 4 Destiny Court, guothe gwĩkĩrĩtwo Kameme kayũ ka mũingĩ. Haya, hena mũndũ ũngĩ haha ũranjĩra macamba-inĩ ha Wakanyi, tũhetaga stall number 13. Gũkũ tũtirĩ twacenjia redio, no Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩcanjamũka. Ndereba Thagia wĩ kũrĩa mwena wa Kĩa Njoya, asante sana nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri. Ngũthiĩ na mbere ngĩciamũkagĩra. Mũthikĩrĩria mũrata, thiĩ na mbere kwaranĩria naniĩ. Ũracanjamũkĩra mwena ũrĩkũ? Ũracabĩra wĩra gĩbarũa gĩaku mwena ũrĩkũ? 20014 nĩ ndũmĩrĩri nguhĩ. Kameme FM official nĩ mũtambo wa Facebook, na no ũnjethe harĩa mũtambo-inĩ wa Facebook mzima mzima. Ica ikuhĩ nĩ Dr. Betty, ndũgatigetũre mũtambo. Mbere mbere ngũririkanie Safaricom marakũria ihinda rĩothe wona message watũmĩrwo, mũthikĩrĩria, na message ĩyo ĩraria ũhoro wa mbeca, wĩragwo atĩ he mwana waku wĩ thukuru, atĩ he mbeca cirendekana ũtũme namba ĩno, atĩ ndaraigua wega, ta wiyũragia atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ thimũ ta ĩyo ĩbatiĩ yume cukuru, ũhũrĩrwo thimũ wĩrwo he mbeca cirabatara gũtũmwo, wĩyũragie ni ukweli ama ni con. Weyũria kĩũria kĩu, nĩ ũgũkorwo ũkĩhũga na tũrĩa nĩmĩ tũtũ. Na ũririkane namba ĩyo ya kũhũrĩra kana SMS ĩyo watũmĩrwo, mĩtũme hamwe na namba ĩyo kũrĩ 333. Safaricom ĩrenda wĩikare wĩ cemba, tũhũrane na tũrĩa nĩme tũtũ tuothe. Na mũthenya wa Friday no we mũikari wa Mũkũyũ na matũra marĩa marigicĩirie Murang'a County, are you ready? Tũracanjamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma Mũkũyũ, Murang'a County, na tũgakorwo tũkĩte gũkũrehera ndeto njega, team Shanjamoka kuma gwa Safaricom, ũrĩa tũkũrũa na tũrĩa nĩme tũtũ. Ũririkane namba ĩyo ya thimũ, SMS ĩyo, tigĩrĩra nĩ wamĩtũma kũrĩ 333, tũhũrane na tũrĩa nĩme tũtũ. Ũririkane Safaricom ĩgakwĩra hĩndĩ ciothe wamũkĩra SMS ta ĩyo kana thimũ ta ĩyo, ũkeyũria ni ukweli ama ni con. Safaricom is for you. Rĩu thaa 6 yatigaria ndagĩka 29, iganania thaa yaku. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. KCB nĩ marakũmenyithia atĩ wona wa deposit ciringi 1,000 kana makĩria thĩinĩ wa akaunti yaku ya KCB kũhĩtũkĩra KCB Paybill kana bengi kana ATM, wĩna mweke wa gũkorwo ũmwe wa ahotani anana arĩa marahotana ciringi 2,000 o mũthenya kana o kiumia ciringi 500,000. Ndũgatigwo na thutha, ĩkĩra mbeca thĩinĩ wa akaunti yaku ya KCB wĩhotanĩre. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. KCB, for people, for better. Jumamothi ĩno camania na Team Reremboka kũrĩa Ruiru, Kiambu County, thĩinĩ wa mũgũnda ũretwo Oaklands, mũthenya wa kũheana taito cia Taratibu Phase 2. Nĩ ũkeyumĩria ũcemania na atangathi wendete kameme kau ka mũingĩ Kamau Kamlesh na Prince Saimo na oho rwĩmbo ringithĩrio nĩ Kamwana wa Jane. Nĩ Jumamothi ĩno title handover ceremony ya Oaklands Taratibu Phase 2. Zenka rĩu ĩna program ya rifaro wariba mũndũ arĩnjĩsta kũgerera kodi yaku ũkaheo 10 bob hau hau o ũrĩa ũracia na andũ aingĩ noguo ũragĩa na mbeca nyingĩ kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Oya oya mzito eh? Wewe ebu kam ni kuplug, niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kaa magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Nĩ na andũ makaigua nĩ mendanĩte mũno mũno mũno, andũ mahikanĩtie, rũrũ rũkaga wega mũno. John Dimathio, tũgakena mũno twarĩkia rũgendo, tũrere ciana citũ cigane mĩaka tũheo ya bonathi, tũtigithanio nĩ gĩkuũ. I lovely. Gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ, njĩtaga mzima mzima na nĩ ikereka rĩega rĩa kũnyitanĩra na rĩgĩtarĩ witũ. Ririkana ũgima wa mwĩrĩ nĩ gatitũ ka ngoro gataunagwo, mũthikĩrĩria mũrata, na gũtirĩ kĩndũ kĩega thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ rĩrĩa twakorwo na gwĩthukia ũkaigua wĩna hinya, rĩrĩa wathiĩ ta rĩngĩ ũkanyua ndawa cigagwĩtĩkĩra ũkaigua wĩna hinya mwĩrĩ. We ũgima wa mwĩrĩ nĩ gatitũ ka ngoro, na ndĩrakwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩgiaga mũndũ ta hĩndĩ ĩrĩa ũraigua atĩ wageria njĩra ici kũhona gũtiroka wega. No Ngai witũ ena hinya, tondũ mĩrimũ ĩno atwĩrire no arĩũkaga kũmĩeheria na agatuhonia. No mbere itananyitanĩra na ndagĩtarĩ, ndĩrenda gũkũguthũkia kũrĩa Kiambu County, ngũririkania ũhoro wa tabarĩra ya Tilisi ĩrĩa ũrareherwo nĩ Maisha Development, na marakwĩra atĩ project ya 2 and 3 bedroom apartment ũrenderio na mbeca bacĩrĩre mũno. Ĩno nĩ bei njega mũno, bei ya 5,400,000. 3 and 4 bedroom townhouses, ngwĩrire ĩno nĩ mansion ĩikarĩtie wega, ĩna space wega, ĩna ngoroba, 25 million Kenya shillings only. Na tũraria ũhoro wa project ĩthiũrũrũkĩirio o kũu thĩiniĩ kwĩna gym, kũndũ andũ mangĩthakĩra mĩthako, kũndũ andũ mangĩthambĩra. Guoka nĩ thukuru international ũrĩa thĩiniĩ wa Tilisi. Na rĩu project ĩno kũigithia, mũthikĩrĩria, nĩ harĩa ngwĩraga gũtirĩ guoya wa kũigithia. Na rĩu wĩ Kenya, nja ya bũrũri, na rĩrĩa ũrenda rĩu kũinvest thĩiniĩ wa kũgĩa mũciĩ waku, nĩ ihinda rĩrĩ thĩiniĩ wa Tilisi. Na kĩndũ kĩrangenirie nĩ atĩ nĩ kũndũ already kũraikarwo, ta rĩu makĩria ma apartments 130 tayari andũ nĩ maingĩrĩte, nĩ mambĩrĩirie gũikara kuo, na makĩria ma unit ingĩ 350 nĩ irĩkĩtie kwenderio investors. Ndĩrenda wĩkinyie Maisha Development weekend ĩno, mena open day Saturday ĩno ya tarĩki 9 na Sunday ya tarĩki 10. Na tũraria ũhoro wa open day ya kwĩyonera tabarĩra ĩno, na kĩndũ kĩrangenia nĩ atĩ kwĩna discount offers cirakinya nginyagia 1 million Kenya shillings. Just imagine, mita ĩmwe noguo kũmĩte atĩ wacagũra nyũmba ta ĩno ya 5.4 million Kenya shillings, nyũmba ta ĩno ya 25 million Kenya shillings, ũraheo offers cirakinya oro nginyagia mita ĩmwe. Ica ikuhĩ nĩ ngũkũnengereria namba ya thimũ waranĩrie na Maisha Development, ũkĩmenye kana kwĩna tabarĩra ya gũkĩrĩha kana makinya makinya ma kũrĩha kahora kahora thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, handũ ũtaraguthũkio, na hĩndĩ ĩrĩa ũgũkĩigĩrĩra mbeca ũkũigĩrĩra cigana nĩguo wambĩrĩrie kũrĩha kahora kahora. Ndĩramenya kwĩna motungata maingĩ mũno ma gũtigĩrĩra nĩ wagĩa mũciĩ waku. Namba ya thimũ nĩ 0798 688 957, nĩ 0798 688 957. Gĩbũgũ mũgwanja kenda inyanya ithathatũ inyanya inyanya, mwena ũyũ ũngĩ nĩ kenda ithano mũgwanja. Nĩ Maisha Development. Na ngũririkanie tũkeria ũhoro wa open day ĩno ya Saturday na Sunday. Ũngĩenda gwĩkinyia kuo, ndagĩka 20 kuma Westlands ũgũkorwo wakinya, na kumanagia na hau barabara ya Waiyaki wewe ikũrũkĩrĩre ũguo nĩ wakinya 20 minutes. Na ũngĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe, gũcokerere namba ya thimũ ya Maisha Development magĩkũrehera tabarĩra ya Tilisi, Kiambu County, ũgĩe na mũciĩ waku. 0798 688 957, nĩ 0798 688 957. Gĩbũgũ mũgwanja kenda inyanya ithathatũ inyanya inyanya kenda ithano mũgwanja. Na Saturday na Sunday nĩ ĩno tũcemanie open day Tilisi, Kiambu County. Rĩu thaa 6 yatigaria ndagĩka 16, iganania thaa yaku. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika. Jordan College of Technology Thika nĩ tũragwĩtĩra intake nene ya 11th March mathomo-inĩ ma technical, medical, hospitality na business courses ta catering and hotel management, journalism, medical and health sciences, electrical, plumbing, automotive, building and construction, music, food and beverage, housekeeping and accommodation, computerized secretary, hairdressing and beauty, fashion and interior design, ICT, business courses, tourism, short courses, driving na ingĩ nyingĩ. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa intake itũ ya 11th March, tũma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kũrĩ 0723 111 999 kana ũtũcerere campus itũ njerũ, Jordan Towers, Thika Town. March intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ngatho muthikiriria murata, ni ndacokereria guku gwa kameme kayu ka muingi mzima mzima. Twina Dr. Betty. How are you, daktari? I'm doing good. Ah, happy to see you. Thank you so much. Na ũrũngarĩte wega, ndona wĩna riri wa Ngai. Nĩguo. Ngwĩciria maũndũ maku nĩ mega. Hatirĩ handũ mahĩtanĩte. Nĩ andũ nĩ marutaga wĩira, nĩ ũiguaga mũndũ auga rĩu kuma rĩrĩa twĩrĩgaine ngoro yakwa ĩkoretwo na thayũ. Ngoretwo itarĩ na maũndũ maritũ mũtũrĩre-inĩ. Nĩguo. Koguo nĩ kũrutanĩra wĩira, aya matiagaga. Hatirĩ mũndũ amagagĩra. Nĩ ndagĩtarĩ, tuonaga ta mwĩ solutions cia maũndũ mothe we. Njĩra cia mũtũrĩre. Akuhĩrĩria microphone, thonda thondekerwo hau microphone. Cia mũtũrĩre rĩ. Citiriaga. Nĩ ũmenyaga he mũrĩ kwĩyũmia gũkũ nja. He mũini wĩtagwo Sir James augire tũtũragio nĩ kwĩyũmia. That's true. But we thank God. Amen. Kĩrĩa njugaga, let me say, nĩ nĩ gwĩtagwo kũgiginyana na maũndũ maingĩ ma gũkũ nja. No njugaga hatirĩ kĩndũ kĩa bata ta ũgima wa mwĩrĩ. Amen. Yes, macio mangĩ enge tũmokage mũkagiginyana namo. Maya ma maica, anga ma wendo, anga ma kĩ, ma gwetha mbia. Ma gwetha mbia, ma kĩhiko, rĩu macio mothe nĩmo mokaga mũtũrĩre. Sometimes nĩ ũkoraga andũ agĩkwĩra, ũgakora mũndũ wamũra ũkamwĩra, "Nĩkĩ mũthĩ ndũroneka wĩ mũkenu?" Na mũndũ ũcio ti ta mbia iramũgia we. Mũndũ ũcio mũĩ nĩ mũndũ mũtongu mũno. Yes. No ngoro nĩ ĩraga thayũ nĩ tondũ wa wendo. Woi. Koguo gũkũ nja rĩ, tigana naguo. Ũgima wa mwĩrĩ nĩguo mbere. Na ũtanatwĩra, ndagĩtarĩ, ũmũthĩ ũgũkorwo ũgĩtwerekeria mwena ũrĩkũ, kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrongoreria ũgima-inĩ wa mwĩrĩ? Mũthĩ wa Friday nĩ International Women's Day, gũkũngũĩra mũtumia thĩinĩ wa thĩ ng'ima. Na oho nĩ tũraririkana mweri ũyũ wothe ũkoretwo wĩ cancer awareness month, makĩria nĩ ũndũ wa andũ mathiĩ screening cia cancer ya njĩra ya ũciari, ona ũhoro wa breast cancer, ona cancer cia prostate. That's true. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo na mathĩna macio. Na ndona ciũria nyingĩ mũno ndauga haha na ndauga nĩ ũgũka tũtanathiĩ kĩrĩa ũrenda tũrung'ie mũthenya wa ũmũthĩ. Ndeyũria, screening ĩno ĩro rĩ, mũndũ agĩthiĩ thibitarĩ rĩ, tũbatiĩ kũrora nĩ mĩaka igana nĩ nũ ũbatiĩ gũthiĩ rĩu gũscreenwo? Nĩ candidate. Nũ candidate wa maũndũ maya? Tũraria athuri kana atumia haha, kana tũmorĩrie othe? Twambĩrĩria atumia nĩ ũndũ wa International Women's Day Friday, tũcoke tũthiĩ kũrĩ athuri aitũ. Okay. Ah, thank you mũno. Na ũndũ ũcio no ndĩũnyite guoko mũno, nĩ tondũ mũndũ gwĩtwo mzima mzima ti atumia aingĩ makoragwo moete ikinya rĩrĩa ũndũ ta ũcio wakinya, gũthi kwĩmenya, gũthi gwĩbara. Njugaga hatirĩ kĩndũ gĩa bata ta kwĩmenya. Nona mũtũrĩre waku ni rũciũ no ũrarĩre njũke ngũteithie na njũke na shopping nene mũno, no ona ũkĩrĩrio nĩ ruo, ruo rwaku niĩ ndingĩrũigua. So the moment waigua kwĩna anything ĩra deal na health, tiga kũhũthĩrĩria. Na under this program ĩgakorwo Friday ya women, niĩ njĩraga mũtumia wothe wĩ candidate. As long as you are sexually active. Oh. As long as you are sexually active. Koguo ti ũhoro wa mĩaka. Ehe. As long as we nĩ ũronana kĩmwĩrĩ na mũndũ waku. Angĩ makire atĩ tene we. Andũ makinyire university magĩtũtiga. Rĩu ndũngiuga atĩrĩrĩ, atĩ thĩna ũyũ kwenda atumia mena mĩaka 50 nĩo marendwo mathiĩ Aca. maroro tondũ nginya o nĩ ĩramahutia. As long as you are sexually active. Na hiha na haha ndĩrenda kuonania atĩrĩrĩ, even the single women matingĩohe ingo matũragwo unless ũrĩa ugĩte niĩ na Ngai wakwa. But you know, even if nĩ ũikaraga period na ũgakora rĩngĩ mũndũ neyoka akwĩhothera. Arauga nĩ mahinda maikeno. Na nĩ nĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũtũgũrũkagia waigua nĩ ihutio ihako Cerehere. Ngũgĩtiga citindĩte cinjohe Aca. nginya mwaka nĩ wathira, so you find yourself I tell you. Mũndũ ũcio nĩ augĩte mweri 3 ndarĩ nonana na mũndũ rũ. Mũndũ Rĩu rĩrĩa araigua tondũ cancer ĩ March rĩ, na niĩ ndi kuma December ĩto December as long as you are sexually Sexually active, you are a candidate. In fact, yakwa njĩkaga mweri wa 9 tondũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka annually. O mwaka O rita mwaka rĩmwe. Nĩ wagĩrĩirwo gũkoragwo ũkĩrorwo na njĩra ya mũtumia nĩ wega gũthiĩ gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo full test, kuma pressure, cukari waku, tondũ ũkorwo ũkaigua mũkũrũ waku arerirwo ena cukari, ũkaigua atĩa tũtakĩũĩ agena pressure, ũranyuire rĩ ndawa tigana icio, rĩu ũramenya ũtakĩũĩ kana nginya mamu anyue cancer. Rĩu wĩikara nĩguo mũrerwo hĩ ũrĩa ndaigua ndagĩtarĩ aigua tatareta mwĩtwarei mũigue tondũ nenda kũigua atĩ no ĩkore mũciari no nĩ rĩrĩ mamu wanyu athiaga rĩ. And this thing njĩraga andũ othe, ĩkoragwo na kanya ga gũthiaga kwĩra mũciari thiĩ check up. Gũima. Wĩ mzima ĩramũkũrũ as long as yeho mwĩrĩ mama mwaka ũrĩa tũmenyeretwo tũtiamenyaga no rĩu nĩ tũmenyete. Mahinda nĩ macenjetie. Mwagĩrĩirwo nĩ gũikara tondũ nĩ ũrakora thĩna ũcio atĩ ũrakora mũtumia na mĩaka 60 na tauga ta rĩu mũtumia ũyũ ti sexual active, ta niĩ tani ndĩ mũru biũ. Ũndũ nĩ athimaga agethukia. Nĩthikagia gĩthukio kĩho. Na ũyũ nĩ maica no maya. Nĩ mzima. So what happen rĩ, ndikuga atĩrĩrĩ, niĩ ngathi mĩaka 60 ũgakora kumbe thĩna wa ngũthire ndĩ na 30. Gũima. No ndoka kũmenya ndĩ 60. Ũndũ wa Ndoka kũrĩa kũmenya ndĩ 50. Gũima. Are we together? So nĩ wega tuga the earlier the better. So rĩrĩa wathiĩ ũkoraga he o acio na korwo nĩ matwĩraga rĩrĩa if they do the statistic, matwĩre the number ĩrĩa mana mũthenya ũcio hena chances kana andũ arĩa mona ta magũmĩirwo from 100%, no makwĩra a particular percentage tuona nĩ marĩ but unknown. Gũima. Rĩu ũgakora mũndũ ũcio nĩ akwĩra tuona nyondo ĩna kawaimbo gatarĩ ga kawaida, nĩ tũkwenda ũthiĩ wone kĩ ndagĩtarĩ fulani, na nĩguo tuona nĩ tweka pap smear na nĩ tuona he kaũndũ ĩtanauma kagĩrĩire. Ah, haha no twende biopsy and so on. The earlier the The better. better. Na we waigua wĩ mwega wacokeria Ngai ngatho. Amen. Yes. Koguo pap smear ĩno ya njĩra ya ũciari ya gũ screen cervical cancer ĩyo rĩ, na ĩno ya nyondo na kĩ nĩ once a year, o rita rĩmwe o mwaka. Ĩĩ, na nĩ ta rĩu ya nyondo ndĩrĩ thĩna, we no wĩĩke, but ĩno cervical nĩwe ndũngĩĩka, no nginya ũkore ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa mĩkĩre na maũndũ marĩa matiganĩte. But ĩrĩa tugaga ya nyondo na wĩ nyũmba nĩ no wĩmoe ũke mũndũ ũcio akwĩra, hena ndaigua hena kawĩimbo tũgetaga lump, hena kawĩimbo ndaigua. So ona wĩ mũciĩ wĩigue he kaũndũ goka gatarĩ no moĩ, teng'era thibitarĩ. Ona ĩno, for example, ũkinye handũ wone hena discharge ĩtarĩ ya kawaida, thũ tiyo tũrarĩrĩria ũmũthĩ. Neno tia na ĩwĩroka nginya kamũnungo ĩhĩ eke thibitarĩ ndagĩtarĩ waku na akwĩrĩte mbica-inĩ tũgwĩka test cia infection kana whatever rĩ, nĩ tũkwenda nyũrũe kwa pap smear, aca rĩu nĩ iko tũgwĩka handũ ũteng'eraga when it is too late, when we have the campaign wĩrumĩrie. Na ngwĩciria ona kũndũ kũingĩ nĩ ũkoraga nĩ free. Yes. Na mũtumia mũrata, ndũgetigĩre we kairĩtu wĩ hau twauga sexually active, angĩkorwo mama nĩ wĩingĩrĩire ũhoro wa kuonana kĩmwĩrĩ na mũndũrũme, thiĩ ũscreenwo handũ thibitarĩ nĩ mara screen andũ free. Na ndũgetigĩre, wĩyumĩrie. Wonaga atumia a thũkũma merutanĩirie wĩra wĩra wĩra, no guoka nĩ ciringi ya gũthiĩ kwĩrora ũgima wa mwĩrĩ wone Dr. Betty, ũkaigua wĩna thĩna. Hinya. No nĩ ũgũtumithia ngora ya goro mũno Na Sunday andũ ngiri 10. makona wĩ smart. Na mũndũ wa thĩiniĩ ti mũrore. Aca. Ngai arotũrangĩra. Na wathuri no rita rĩmwe rĩmwe? Aca, mũthuri ndana mũtumia handũ Ngai atũhinyĩrĩirie. Tũcokie apiro cira riko-inĩ. Mũini nĩ agwetha atũhe rwĩmbo rũu rwa apiro tondũ ũkoraga atĩrĩrĩ, athuri matigũmagĩrwo nĩ mathĩna ta marĩa magũmagĩra atumia. Ndiũ kana nĩ wanunuti ũguo, ithuĩ nĩ tũgiagwo mũno nĩ infections, eh? No rarely arume matigumagĩra. Okay, meho mathĩna, but nĩ rare ũngĩkora nĩ ta ithuĩ rĩrĩa tuoya tuga nĩ tũkorwo nginya ihinda rĩu rĩa gũthiĩ gũteithia irĩtu nĩ ũndũ wa kũhe pad, ndũkoraga arũme tũkĩmatara. Na nĩkĩo njigua nĩ kũmire bandi arũme nĩ mahũranaga na atumia tondũ nĩ marĩ arĩ ũteteri wa ti ũteteri, nĩ maũndũ Nĩ marĩa mathĩna marĩa makoragwo kuo we. Tũkuĩte. Atumia me mathĩna mũno. Now arũme mostly tũti matihana ta atumia. Mũndũrũme okaga tu kũrorwo kana ĩno tũramĩta prostate nĩ ĩgĩire thĩna. Na prostate yambagĩrĩria ĩno tũmĩtaga benign, ĩgoka tu gakorwo na to ti cancer, no wĩimbo tu ĩrĩa ĩngĩmenyeka tene ĩthondekekaga o tene. But sometimes nĩ ĩthiaga ĩga complicate, rĩu ĩgatiga kũmĩta ĩno tũmĩtaga BPH, benign prostate hyperplasia, ĩkagĩa thĩna tũwĩtaga malignancy. Rĩrĩa waigua nĩ yagũtha kiugo kĩu, ũkamenya wĩ candidate wa kũgĩa kĩndũ twĩtaga prostate cancer. So ona athuri nao nĩ meyumĩrie. Rĩrĩa nyene ĩrauma awareness ya atumia rĩ, wĩtubĩkie ho, thiĩ ũmenyeke, thiĩ ũmenye ndirĩ ndathimĩrwo prostate, by the way. Na nĩ ndĩraigua kũringana na age yakwa, njĩra mũndũ as long as you are from 38 years and above. Rĩu ti ta ĩno tũrauga section iyo, section ya irĩtu yambaga nginya 18 years or even 16. Ona mĩaka ũno nĩ ũrakora 13. Mũndũ ũcio oĩ gũkĩra nyina. We wewe na ũhoro wa nginyagia maũndũ ma internet na kĩ. Yes, rĩu Ti ta internet tene. ũrakora mũndũ ũcio we wonete rĩ thimũ nĩ ũramĩonire ũrĩ kwĩ wĩra. Rĩu rĩu kahĩ gakwa ga Declan is turning 5, arakinyia mĩaka 5 mweri wa kana. Ũkoraga that is next month, by the way. Yes, ena thimũ already. Yes, na wamũtunya nĩ mwamenana. Ĩĩ, nona ithuĩ twamĩcinyita rĩu twĩ agima. Agima. Koguo nĩ maramenya maũndũ maingĩ mũno. Ĩĩ, niĩ harĩa ndokire kũmenyera mbuthi rĩ, nĩ njũrĩte cukuru. Ũkĩgeria kũhũra thimũ mũciĩ. Ĩĩ, my sister akĩnjĩra atĩ mũingatwo nĩkĩ ũgũtwĩragĩra waingatwo, akĩnjĩra rwona nĩ thaa cigana, my sister nyingatire thaa 11. Hĩndĩ ĩyo ũkiuma secondary. Ngĩrwo thikĩrĩria, ndũrũgamĩire gũkũ Naikuru. Kagoro na Rĩu hau kwao. nĩho ndamenyire rĩu ĩ gũmenya kanja nĩ ndainũka, my sister, na ndathikĩrĩirie nda my sister rĩ gwitũ anga tũrereirwo rough life. Na nĩ njega, nĩ shapeaga mũndũ. Mĩtagwo no nonsense. Ona ĩgakũrũngaria. Ĩyo nĩ Ona andũ. rĩu twĩna rigitari rĩu ndagĩtarĩ. So saying this rĩ, nĩ kuga maũndũ mamwe ithuĩ twamamenya tũrĩ agima. Rĩu ciana ũrakora ono na nĩ njĩraga aciari, tiga kũtigaga mũciari mwana waku tondũ wĩna wifi nyũmba, nĩ arathiĩ na ndũrathiĩ nginya YouTube ũrore nĩkĩ ara download. Thiĩ oyage oya thimũ yake, thiĩ thuru. Menya nĩ kĩ ona tũtũ twana tũnini, ona he tũkatuni ndĩraiguire. Ndĩronire mwana wakwa erĩtwo I love you. We. Ĩĩ, ndĩrathire Ka ndĩrakwĩra mĩaka igana? Atĩ igana ĩkĩra 10, atĩ 10 ndĩramũhaiya atamenyone. Who is this? Ũmũthĩ ũyũ ndarĩ thimũ, ũmũthĩ ũyũ TV ndĩronwo gwakwa. Discipline. Discipline ndamũra oh koguo rĩu nwamenya nĩ akũmenya ona ndamũhingĩra thimũ nĩ maraingĩra na gũkũ akamwĩra thiĩ ũgũgũ nyamũ ici cia thimũ, ũgakora ona nĩ maramenya nginya Facebook ũkĩhingũrĩra hau. Nĩ ũgwati. So nĩ ndama oh haiya, love, do you know what's love? Agakira. Na thikũ ici tũtimahũraga kwaca tondũ wamũhũra kwaca amba kũhingara. Amba ũmenye mũirĩtu ũyũ na kwaca nĩ kamũthũngũ. Ndamwĩra, ũrenda kũndĩra mũ Mũthũngũ. Anyway. Ĩyo nĩ kĩrĩa debate ĩngĩ ya mũthenya ũngĩ. Ona ndaiguire he tũtuni rĩrĩ tũra promote gay. Nĩ tũtuni tũthondeketwo tũ lesbian rĩu, atĩ tũirĩtu twĩrĩ na nĩ tũnini, he ũrĩa tũrauga hau na tũhĩĩ twĩrĩ. Rĩu werĩ watigĩra mwana thimũ, Thimũ. kumbe egũkũra amenyete nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ na lesbianism. Ũrigagwo mwana ũyũ rĩ Amenyeire kũ? We nĩ kũmũtigĩra thimũ na kũimagine aca no tũtuni arona. Nĩ tũrorei andũ aitũ mũno. Tũmarore. Well, very good. Ndagĩtarĩ, thengiũ, nĩ ciugo njega na no tũrĩaria ũhoro wa maũndũ ma cancer mũthenya ũngĩ. Nĩguo. Na rĩu tũhĩkĩkire ndũrĩ ona ũrakĩgeithia mũthikĩrĩria wega. Na mbere ĩyo no wega ũkĩtũhe namba ya thimũ, nyendaga ũkamũhe namba ya thimũ akoragia ciũria na ũgĩtwĩre kũrĩa ũkoragwo nĩgetha mũndũ agakĩmenya tũthiĩte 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 harĩa arĩ gũkora thutha-inĩ. Thengiũ mũno. Nĩ ngatho nyingĩ, ona ningĩ no kũhe kanya kangĩ. Last time rĩrĩa twarĩ haha na ngĩheo mahũa, mũthuri andereire o bara. Haya, Valentine. Gĩcũhĩ kĩaga ngĩmũtiga o hau. Marĩ Ĩ, ngĩmwĩra makakara. niĩ mahũa matikũngenia, arabu but wĩrĩga nĩ hingo ĩyo na nĩ twaririe mũno thĩna twetire radiculopathy. Nĩ ngatho cia mwanya o rĩngĩ nĩ kũhe kanya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndĩrakũgeithia we mũthikĩrĩria wa Kameme FM, nawe ũrendorera thĩinĩ wa ng'enda ciaku. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Dr. Betty Kariuki, na ngoragwo ngĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi, barabara yũĩkaine ta Moi Avenue, ĩrĩa yũkaga ĩgakumĩrĩria kĩwanja kĩũĩkaine ta Jivanjee Garden. Ũgĩkinya harĩa Jivanjee Garden opposite, nĩ ũkuona nyũmba yandĩkĩtwo Krishna Mansion. Thĩinĩ wa nyũmba ĩno tũkoragwo tũkĩoneka ngoroba ya kerĩ, suta 48. Thikũ icio cia wĩra nĩ kuma mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Saturday. Ũngĩũka nĩ ũgũtũkora na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrigita kana tũgĩkuona. We ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na niĩ, ona kana wende kũndũmĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ wega, nyonaga no wega ũkorwo wĩna namba yakwa, nĩ nĩguo topic ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhutia mũthenya wa ũmũthĩ wahota gũkorwo wĩ mwe, kana ũngĩenda kwaranĩra kana ũrie kĩũria. Namba yakwa ya thimũ nĩyo tugaga nĩ 0724 200 700. Namba nĩyo tugaga nĩ 0724 200 700. Ũngĩhũrĩra namba ĩyo kana ũndũmĩre ndũmĩrĩri yaku nguhĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe. Asante sana. Nĩ hũthũ mũno, 0724 200 700. Twambe tũthiĩ metha-inĩ ya mohoro tũmenye marĩa tũrathagathagĩrwo. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ. Ica ikuhĩ Wangũi wa Ndirango mangĩ na maingĩ marĩa aratũthagathagĩra kũrĩa metha-inĩ ya mohoro nĩ gũkorwo agĩtũmenyithia atĩ Minister Kindiki nĩ arekereirie mĩtaratara ya gũthingatithio itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na njohi cia ibango, na ici erĩ nĩ maikĩtio ngono magĩkuruhanio na njama ya wĩici wa kahũa Embu. Mangĩ na maingĩ na njĩra nyandandũku nĩ ica ikuhĩ. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Twamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kamemefm.co.ke, Facebook Kameme FM Official, Twitter @Kameme101. Ndagĩtarĩ, Yes. o raini igĩrĩ ithatũ, ũmũthĩ tũrarongoreria mwena ũrĩkũ? Ũmũthĩ ngwendaga tũrore thĩna tũwĩtaga vascular disease, eh? Na ĩno nĩ mathĩna ma mĩkiha kana mĩrimũ ĩrĩa yũkaga ĩgacũngĩrĩria mĩkiha yaku kũgĩa na thĩna, na mũico ũgakora wĩna mathĩna marĩa rĩngĩ marathimwo, ũgekwo ithimi na ndũrĩ ũramenya kĩhumo gĩa thĩna nĩ ũrĩkũ. Koguo ũmũthĩ ndũkaume hau, nĩ tũgũkorwo tũkĩrora thĩna mũno tũgũcũngĩra arũme mũkĩrora atumia sa Friday. Na ni nditigĩtie ũmũthĩ athuri. Ũmũthĩ nĩ Ũmũthĩ kũmũrĩkana. ndĩratũrora kĩrĩa twĩtaga erectile dysfunction. Ĩ, tatiga. Yes. Nĩ rikikirinai ndariba konta. Twambe tũthiĩ mohoro-inĩ wa Ngai wa Ndirango tũnengererie mohoro rĩu thaa 6 ĩkarĩtie ndagĩka 1 na sekondi 10. Iganania thaa yaku. 5, 4, 3, 2, 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi, nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ni wakati wa kuongea wazi. Ukiogopa utaumia, na sheria za Kenya ziko tayari kukulinda. EALA can hold its plenary in a rotating manner. We have two fundamental problems. Problem number one is debt management. We should increase the grace period for money borrowed for development. The partnership that EACC has brought on board is going to ensure that the sustainability. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Minister Kindiki nĩ arekereirie mĩtaratara ya gũthingatithio itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na thogora ya njohi cia ibango, na aici erĩ nĩ maikĩtio ngono magĩkuruhanio na njama ya ũici wa kahũa Embu. Nĩ mohoro ma thaa 6 na nĩ cia mĩaraho. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ, nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Minista wa ũgitĩri wa bũrũri Professor Kithure Kindiki Nĩ athiĩte na mbere gũkinyĩrĩria atĩ makinya marũmu ma kĩwatho nĩ marĩtacũkagĩrio arĩa marekuruhania na thũgũrĩ ngananie ya kana na thũgũrĩ ya njohi ngananie arĩ hamwe na arĩa marĩnyitĩkanaga makĩnyagia njohi icio kũndũ gũtiganĩte. Kindiki arekereria ndũmĩrĩri ĩgiĩ mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na thũgũrĩ ya njohi ngananie ndagĩka nini tu hĩtũku, na arakinyĩrĩria kuga mawatho marĩa marĩho megiĩ mathaa ma kũhingũra irabu nĩ nginyagia marũmĩrĩrwo hatarĩ na mũhũthia. The laws that exist on hours when bars can be open. And if the hours when bars can be open are provided by law, it therefore means those are the same hours that the people of Kenya can enjoy their leisure in taking alcohol. The people of Kenya must go home when that time expires. They must proceed home. And they must leave before those hours and make sure that they reach home in good time, because I'm told the speed of mobility when one is intoxicated is a bit slow. So we don't want to collect Kenyans in dirty ditches, so they should go a little earlier. But anybody found taking alcohol or selling alcohol after those hours, Ningĩ nĩ arakinyĩrĩria kuga maabitha a ũgitĩri arĩa mena ũigĩrĩrĩki makĩria no tu marĩthukagĩrwo ũigĩrĩrĩki wa kũrangĩra mĩhaka ya bũrũri na makĩria mĩena ya Namanga na Isebania. Director of Public Prosecutions has assured the country that his office will be going for auxiliary orders against those who perpetuate the vice of either manufacture, transportation, distribution, sale of alcohol. And those auxiliary orders, which are already provided in law, include forfeiture of any motor vehicle that is transporting narcotics or other illicit substances, that those vehicles be forfeited to the state, and also forfeiture of premises that are used to store merchandise, which falls in the category of our discussion this morning. Minista Kindiki akorwo akĩrekereria kĩhĩri kĩa mĩtaratara na nĩ ngũkorwo ngĩgũithĩranĩria mohoro-inĩ maitũ marĩa makũrũmĩrĩra. Maabitha a borithi kuma Manyata sub-county-inĩ ya Embu ya rũgongo nĩ maikĩtie ngono arũgamĩrĩri erĩ a gĩthĩi gĩa kahũa gĩa Kabutĩri arĩa marerĩkana kũbanga njama ya ũici wa kahũa kũrĩa ngũnia 11 iranyitĩkanire. OCPD wa gĩcigo kĩu kĩa Embu ya rũgongo Abdullahi Alio augĩte Joseph Muinde na Beatrice Munyi nĩ merĩgĩrĩirwo gũkinyio igoti-inĩ rĩa Embu na thitango cia ũici wa kahũa. Rĩu ũtuĩria makĩria nĩ wambĩkĩtwo wa gũikia ngono aruna ao harĩ ũici ũcio wa kahũa. Wakati nimepata habari, my officers tulikuwa tayari, tulitime hiyo gari, tukafukuzana na hiyo gari ilikuwa inabeba gunia 11 ya which is kahawa 60 kilogram per bag, which is 11 bags. Tulipata kwa hii gari KBF 509D na ilikuwa inabeba na jamaa anaitwa Joseph Duncan, ni wanasema section manager ya quality. Quality hapo ndani tu wenye wanafanya kazi hapo already. Sasa kumbe tulikuwa tunajaribu, members of the public wanasema kila siku kahawa yao inaibwa, na tunajaribu usiku na mchana kufukuzana na magari, lakini kumbe kitu inaiba mchana hapo kwa inside job, kwa hapo tu kwa hiyo kahawa ndani. So already tumearrest naitwa Joshua Duncan hiyo, nafikiri tumechukua simu wale walikuwa wanakuwa communicate na yeye. Na thutha wa mbeũ gĩcagi-inĩ gĩa Korogoco gũkũ Nairobi kana mbeũ njĩthĩ gĩcagi-inĩ gĩa Korogoco gũkũ Nairobi gũkorwo macingimanĩirwo nĩ mũtũrĩre, amwe ao makoretwo magĩikara mũtũrĩre wa kwĩhũga maabitha a borithi arĩa makoretwo makĩmakuruhania na ciĩko cia wĩkinaĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro gũkũ Gĩcuka Mwaganu wa Gachara nĩkinyĩtie itũũra-inĩ rĩu na agatũharĩrĩria gĩcibaũ gĩa kerĩ kĩa riboti ĩno ya mwanya ĩgiĩ mĩtangiũko ya Korogoco. Thĩinĩ wa gĩcibaũ gĩa kerĩ kĩa mĩtangiũko ya Korogoco tũramũrĩka ũrĩa mbeũ njĩthĩ aingĩ thutha wa gũcingimanĩrwo nĩ mũtũrĩre makoretwo meingĩranĩtie na ciĩko cia wĩkinaĩ ĩia wao na gũkorwo magĩikara mũtũrĩre ũtariĩ ta wa thia magĩtigĩra gũtũngana na maobitha a borithi. Ũyũ nĩ mwanake ndĩragathĩka rĩtwa rĩtarĩ rĩake na kũmwĩta Mwaũra agĩtarĩria rũgano rwake. Nimebeba kijana mwingine, nilikuwa nimebeba nikimpeleka home, ile tu mnaenda ukipeleka mtu nyumbani, tukaona simu kwa gari. Sasa akashuka kaenda akachukua hiyo simu kwa gari. Nataka reform, kuacha mambo mingi, Nikuwe kijana mzuri pia kama wale vijana wengine wanashindanga poa. Sasa kushindana nimejificha. Na nimefika pahali nimeona hata mimi ndaangamia kama wale wengine waliangamia, na nikaona sio poa niache familia chani reform, niache maneno kama hizo nilikuwa nafanya. Nĩ mũtũrĩre andũ a ndĩra cia mwanake ũyũ ũrĩa ũroiga nĩarĩkĩtie kũgarũrĩra na gwĩthamba mehia ma wĩkinaĩ maroiga ũkoretwo maritũhĩire makĩhoya athingatithia watho arĩa makĩria nĩ maobitha a borithi mamũhe thayũ wa gũtwarithia na mbere bĩnji ĩngĩ njerũ ya mũtũrĩre. Na sasa amereform na anatafuta kazi mzuri, anataka kukula jasho yake, hata rudi tena kwa hiyo wizi. Naomba tu msamehe na uache kumtafuta, na hata ukimpata tu muongee kama mtoto wako, usimtafute ukiwa na risasi na bunduki kwa mkono. Mũciĩ-inĩ ũngĩ ũrĩa ũrĩ o gĩcagi-inĩ gĩkĩ ndĩracemania na kamwana kamwe karĩa kararĩrĩra mũtũrĩre wa mũrũ wa nyina ũrĩa ũkoretwo agĩikara mũtũrĩre mũritũ wa gwĩthemana na maobitha a borithi arĩa makoretwo marigĩrĩirie bodaboda yake na ĩrĩa ĩrakoretwo ĩrĩ mwĩhoko wao wa kũmahe mũgate wa oro mũthenya. Huyo polisi mwenye ako na kesi yake alisema brother yangu ajilete, no juu anajua anaogopa hao mapolisi. Huyo polisi alisema hatakaa sana kama sha brother yangu, hiyo risasi, hiyo bunduki yake itakaa sana. Sasa alisema tu akuje yeye mwenyewe aongee. No, brother yangu anaogopa kwa sababu ata watamuua. Sasa labda tu tupate watu ndio wapeleke hadi brother yangu, ndio at least hadi wakuwe hapo, brother yangu asiogope. Pikipiki ilishikangwa nini, ilishikangwa Septemba mpaka hiyo hiyo mwaka ingine, mpaka saa hii bado haijaachiliwa. Tuna struggle sana kukula. Kiuma gĩcibaũ gĩa kerĩ kĩa mĩtangiũko ya korogoco nyitanĩra naniĩ gĩcibaũ-inĩ gĩa gatatũ na kĩa mũthia ngũtarĩria ũrĩa maobitha a borithi makoretwo magĩthingatana na mbeũ njĩthĩ a gĩcagi gĩkĩ arĩa makoretwo magĩkuruhania na ciĩko cia wĩkinaĩ no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Nĩ ngatho Mwaganu wa Gacara. Nĩ ngũcokereria haha na mohoro mangĩ wona ciehanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Saa hii mambo ni rahisi kama kupunga upepo wa bahari. Raha jipe mwenyewe, stori za hela zisikupe stresi. Mtaji ukipungua, kuna suluhisho. Karo ikikosekana, kuna suluhisho. Yaani, ukihisi matatizo ya kifedha, suluhisho ni Zenka. Kupata mkopo na Zenka Loan App ni one touch. Limit ya mkopo wa Zenka ni hadi shilingi 100,000. Zenka inakuza taratibu za kimaadili za ukopeshaji. Mikopo yetu ni rahisi, haraka, salama na yenye faragha. Jiunge na Mazenka leo. Download Zenka Loan App leo kutoka kwa Google Play Store bila malipo. Jiandikishe na upate mkopo. Zenka, smart loans for smart people. Usijisumbue. Saa hii Zenka imefanya maisha kuwa laini. Haiya, Wasiko, ũyũ nĩ mũgũnda ũrĩa ndonire mweri mũhĩtũku. Hĩ, nĩ ũroka wega mũno. Kaĩ ũhũthagĩra kĩ? Ndĩrahũthĩra bataraitha ya Tupande ya kiro 37.5 ya DAP. Atĩ wa kiro 37.5? Ĩni, kaĩ ũtaiguĩte? Ũngĩrũmĩrĩra ũtaro wa Tupande na ũtigithũkanie mĩmera yaku na sentimita 20 na mĩhari ũtigithũkanie na sentimita 70, ũkũhũthĩra mũigana wa kiro 37.5 harĩ ĩka ĩmwe. Ũngĩenda ũhoro makĩria rĩ, cera nduka ya Tupande ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe kana waranĩrie na mũtaarani wa Tupande. Oho no ũcerere app ya Tupande nĩguo ũthome mangĩ maingĩ ma gũkũguna megiĩ ũrĩmi. Gĩtuanja, kaĩ njĩrĩgĩte gũkũ gwaku rĩ, rũru rwaku rũtiagĩthakara mũno. Mũri ĩno ĩkĩrĩ hakuhĩ gwĩtia ndume na ĩraciarirwo rĩu mũthenya ũngĩ. Kĩmenyi, ĩno ĩgĩciaranĩirwo na ĩrĩa yaku. Yakwa nĩ gũte, ndĩngĩonana na ĩno yaku. Karĩ kĩ ũrahe rũru rwaku? Kuma ndatuma ndũgũ na cumbĩ wa Vital, rũrũ rũru rwakwa rũtuĩkĩte kĩrorerwa. He he he, ona tondũ njĩtagwo Kĩmenyi. Kĩmenyi cia baito ndiũĩ tahe icio. Mũrĩmi wenda rũru kĩrorerwa na rwa gũkũhe maciaro tuma ndũgũ na cumbĩ wa mahiũ wa Vital. Kwĩna Vital maziwa nĩ ũndũ wa ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo, Vital ndama nĩ ũndũ wa njaũ yaku, Vital njoto nĩ ũndũ wa kũhotithia ng'ombe yaku kwenda ndume narua na mĩtũkĩ, na Vital dry nĩ ũndũ wa ng'ombe ĩyo ĩna ihu nĩguo ĩgũciarĩre njaũ ĩna mayũ. Vital nĩ rĩtwa rĩa kwĩhokaga ũrĩithi-inĩ wa mahiũ na gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ akenerera maciaro kuma ũhiũ-inĩ wake. Think healthy, think happy, think Vital. Mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ makoragwo me mathuthurie, magathathaũrwo na makamemerekio na ũma, ũigĩrĩrĩku na ũcamba, ũkamemerekerio kuma DSM Place, Kijabe Street, ngoroba ya mbere. Ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia ene broti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri na ng'ũndũ atĩ nĩ maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti marĩa matarĩhĩte o nginya mũico wa mweri wa gatatũ. Nĩgetha ũrekerwo ndoco ĩno, ene broti no nginya marĩhe marĩhi ma ng'ũndũ na tĩri o ta ũrĩa mendekithĩtio nĩ watho. Marĩhi nĩ kũgerera bank account ya sub county kana kũgerera county government paybill nĩyo 868222. Ũhoro makĩria no ũhũre hotline 0742 000 888 kana 0103 000 888. Kameme kayo kamũingĩ. Ngatho muthikiriria murata nĩ ũndũ wa gũcagũra kameme kayũ ka mũingĩ. Iyũkia rũgeithi ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ harĩ hothe ũrĩ kaunti ciothe 47 ũkengu-inĩ wa diaspora. Ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra kameme kayũ ka mũingĩ. Njĩta mzima mzima na tũgĩcanjamũka mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũthĩ wa gatatũ, tarĩki 6 mweri ũyũ wa kĩhu wa gatatũ wa njahĩ, na nĩguo tũkoragwo twĩna rĩgĩtarĩ mũthenya wa ũmũthĩ Dr. Betty, tũkĩrung'a ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na nĩguo tũrakiuga ũgima wa mwĩrĩ nĩ gatitũ ka ngoro gataunagwo. Ũmũthĩ tũkĩmũrĩka mĩrimũ ya mĩkiha, nĩyo ĩtagwo vascular diseases. Ndagĩtarĩ, Yes. rĩu twĩcemba twetereire rĩu karamu na karatathi gũtũ. Mũthikĩrĩria waigua wĩna kĩũria, ũgaikia harĩa 20014 Kameme FM official. Thengio timu yothe ĩrĩa ĩ live Kameme FM official harĩa twĩna Stacy wa digital. Thengio, tũthiĩ na mbere kwaranĩria ona hau, ũria kĩũria na mũtambo-inĩ harĩa wa Facebook, na nĩ no njethe harĩa mzima mzima. Mĩtambo yaku ya social media ĩkoragwo ĩrĩkũ? Yes, ĩkoragwo Dr. Betty Kariuki. Wathi TikTok pia Dr. Betty Kariuki, Instagram Dr. Betty Kariuki. Lovely. YouTube same. Lovely. Yes. Doctor, tuendelee sasa. Thank you so much. Nĩ ngenaga rĩrĩa ndoka tondũ ũkoraga ona twoka kwaria na ũgakora he ũngĩ oka. Ndaigua andũ makiũria, "Hĩ, ũrenda kuga mũndũ ararorwo atĩ ya cervical kwanza?" Wathiĩ kũu nĩ ũkamenya, tondũ tũtingĩmĩarĩrĩria haha tondũ ti mũthenya wa cancer tũraria, wĩ Friday. Na we wĩ mũtumia harĩa ũrĩ, ndĩ haha gũkwĩra, gũkũ encourage nĩ wega ũkava visit any facility yakuĩ nawe. Ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie thĩna twĩtagwo kana tũrauga wa vascular diseases, na o rĩngĩ nĩ ndona andũ makĩnjũria mwena wakwa, Dr. Betty auga atĩa namba yakwa ya thimũ. We ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria nani kana ũndũmĩre ndũmĩrĩri yaku nguhĩ, nĩyo tugaga nĩ 0 7 2 4 200 200 700, kana nĩyo tugaga nĩ 0 7 2 4 200 700. Wĩna namba ĩyo korwo ũkĩaranĩria nani, na rĩu no ũndũmĩre ndũmĩrĩri yaku, ngiuma nĩ ngũkorwo ngĩgũcokeria. Harĩa tũkorwo tũkĩoneka o rĩngĩ nĩ harĩa Jivanjee Garden, Moi Avenue, opposite nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion, ngoroba ya kerĩ, room 48. Vascular disease niwe tũrakũria, mũndũ gwĩtwo mzima mzima. Yes. Ũngĩthiĩ ũrwo nĩ vascular disease ũngĩcokia atĩa? Waheo tu kĩgaranio we. Ũmũthĩ ndĩratwĩra what is vascular disease. Niĩ ingĩkuruhania kiugo vascular na rĩrĩ, ndanakĩigua cardiovascular. Cardiovascular ũkaigua nĩ ũhoro wa mĩrimũ ya ngoro. Andũ maugaga mĩkiha nĩyo mĩgiria. Rĩu ngeciria mĩkiha rĩ, kũrĩa ĩngĩkorwo nĩkũ? Ngwĩciria nĩ ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩhutia mĩkiha Good harĩa girl. hothe rĩ. Wow. Twĩ sawa? Hey, ũnjĩtie nĩ ndagũra lunch. Nĩ kandagĩtarĩ in the making. Ĩyo rĩ, ũrĩaga kũ? Nĩ ũkũnjĩra. Ũmũthĩ rĩu no nyambĩrĩrie kũhenania atĩ ndĩaga na gũkũ kĩrĩa ĩtagwo atĩa? High ends, eh? High ends. Alright. Ũguo noguo ĩhana. Ĩyo nĩyo twĩtaga vascular kana nĩyo tũmĩtaga vasculopathy kana no tũngĩta vascular problem. Nĩ mathĩna ma mĩkiha ya thakame. Na kĩrĩa gĩthiaga na mbere rĩ, no wega kwĩra mwĩroreri witũ ona mũthikĩrĩria rĩrĩa tũraria ũhoro wa vascular diseases nĩ kĩ gĩkĩ, tondũ mami witũ e kũrĩa mũciĩ kana baba witũ rĩ, rĩngĩ no age kũnyita na kana kũgĩa na ũmenyo wa kwenda gũthiĩ kwenda kũ understand thĩna ũyũ tũraria. Nĩ mathĩna marĩa kana nĩ groups kana nĩ mĩthemba ya mĩrimũ ĩrĩa yũkaga gũcũngĩrĩria kũhutia mĩkiha ĩno ĩrĩa ĩtwaraga thakame thĩinĩ wa mwĩrĩ. That's a good explanation. Na gĩthũngũ arĩa mangĩra tũmĩ explain ona English, tuga is a group of diseases that affect the blood vessels that carry oxygen and nutrient into our body. Mĩrimũ ĩrĩa yũkaga ĩgakuruhania mĩkiha ĩno kũgĩa na thĩna ya thakame, kũmaanisha thakame ndĩgũkorwo ĩkĩingĩra wega. Kĩrĩa gĩthiaga na mbere nĩ atĩ ũkoraga andũ aingĩ o toguo twauga, no ũhote kũrora o ta ũrĩa tũraria ũhoro wa cervical, no wĩrore na nja ũkagũra nguo ya goro mũno, no ndũramenya na thĩinĩ mĩkiha yaku nĩ ĩrwarire. Mĩkiha yaku nĩ ĩrwarire, na nĩkĩo ũrakora andũ aingĩ arathiĩ a lot of test, a lot of test, arekwo gĩkĩ ĩkerwo ĩ normal, na mũndũ nĩ araturwo agekwo ĩno ĩkerwo ĩ normal, nginya agakinya handũ rĩu ndagĩtarĩ akarigwo, ai, can I refer you? Tondũ niĩ kũringana na ũrĩa njũĩ ici nĩcio ingĩona thĩna ũrĩa ndĩreciria, but ndinona ke ngũcokie ke ngũthongie na hau mbere, nake ũcio athiĩ ethethe kĩrĩa kuona. Ĩno tũramĩta vascular nĩ mĩrimũ ĩgiĩte andũ aingĩ in different ways. Matakũmenya kĩhumo gĩa thĩna nĩkĩ. Na nĩ ngwenda tuge ĩno tũramĩta vascular ĩthiĩ ĩgacũngĩrĩria mĩkiha ya thakame ĩgathiĩ ĩgakundera, kũmaanisha thakame ndĩkũhetũka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Number two, mĩrimũ ĩrĩa ĩgũka ĩcũngĩrĩrie mĩkiha ĩno ĩtigagĩra tissue damage kana mĩkiha ĩno nĩ yagĩa damage. Mũico mĩkiha ĩno ĩkinyaga handũ ĩka block, mũico nĩ igua mũndũ ũrekwo amputation, no ũkariganĩrwo atĩ ũngĩũka atĩa na Amputation nĩ rĩu gũtinio nĩ gũtinio kũgũrũ na kana guoko. Kana guoko, o kĩga kĩrĩa gĩothe kĩngĩtinĩka. That's the thing. No mũthĩ nĩ ngwendaga tũrore nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ kana nĩ mathĩna marĩkũ makuruhanagio na ĩno tũramĩta vascular disease. Ũmũthĩ tũkũrora kĩndũ twĩtaga peripheral vascular diseases. Arĩa marandĩka handũ hau nĩho twandĩkaga peripheral vascular diseases. Number two, ngwenda tũrore thĩna twĩtaga intestinal ischemic syndrome. Number three, ngwenda tũrore kĩndũ gĩtagwo thoracic outlet syndrome. Ĩtatiga atĩ thoracic. Thoracic, ah. Ndaiguĩte rĩa mũico mũthikĩrĩria thorax ĩrĩa tauga insect yarĩ. Ceci yarĩ abdomen na thorax kana yarĩ ndũ atĩ thoracic? Those are the areas ĩno tũramĩta vascular diseases ĩkoragwo ĩkĩ affect. Number one, ĩyo twaute tũramĩta peripheral vascular disease. Number two nĩyo twĩtaga intestinal ischemic syndrome. Number three nĩ kĩndũ twĩtaga thoracic outlet syndrome. Na before hutie mathĩna maya twahutia rĩ, nĩ tũrore nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ kana nĩ mathĩna marĩkũ mangĩcũngĩrĩria mũndũ kũgĩa na thĩna tũramĩta wa mĩkiha. Number one, cholesterol. Twacoka kĩ mĩrĩre mĩega. Hingo ciothe mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩ live within us nĩ kĩndũ gĩtagwo thani. If you have a poor diet, expect yourself to be one candidate of vascular diseases. Mĩrĩre. Ũrathio nĩ mũgongo no ũtũragio nĩ waru na mũcere na mboga. Tatiga. Ũkauga ĩhĩ ĩkĩra maguta maingĩ. Ũrenda harĩa kanyama wendaga kaguta harĩa rĩu gatutungĩirie. Ũkauga niĩ kwanza niĩ ngano tũrĩ arata mũno, arabu twaikara ikara ngakwĩra hĩ reke tũthime cholesterol. So let me see, let me say ũrĩa cholesterol ĩngĩũka ĩcũngĩrĩrie mũndũ kũgĩa na thĩna ũyũ tũrawĩta wa vascular disease. Number one, cholesterol rĩ, he ĩrĩa tũmĩ-definaga into two kana two types. We have good cholesterol ĩrĩa twĩtaga HDL na LDL. He ĩrĩa tũmĩtaga a good cholesterol, ona ndagĩtarĩ akwĩra ĩyo nĩ yaku ĩ sawa, ĩno ndĩrĩ na thĩna. No he ĩrĩa tũmĩtaga a bad cholesterol. What happened nĩ atĩrĩrĩ, the bad cholesterol ĩthiaga ĩka accumulate kana ĩka build up thĩinĩ wa blood vessel ici, mũndũ ũcio mũico akagĩa na thĩna tũwĩtaga atherosclerosis. Atherosclerosis nĩ kuga mĩkiha ĩrĩa ĩga clog, mĩkiha ĩrĩa ĩkanarũ o to a point ona no ĩ block. Can you take an example of a sewage, eh? Ũkonaga kana sink na gũkũ thĩinĩ kũrĩa maguta, tondũ nĩho tiho tũrathambĩria indo na indo icio ithani itirĩ na the same, mũndũ ũcio akagĩa na ĩno tũramĩta vascular diseases. Number two nĩ thĩna twĩtaga high blood pressure. Na ndagĩtarĩ, ona tũtanathiĩ thĩna wa kerĩ rĩ, he mũthikĩrĩria ũreyũria, aiguaga kiugo gĩkĩ cholesterol, akarigwo ndagĩtarĩ arauga atĩa. Koguo ũkĩgweta mĩthemba ĩyo rĩ, twambe tũnyite wega, cholesterol nĩ maguta maya me mĩkiha-inĩ me kana? Mĩkiha-inĩ. Na ona when we do cholesterol, tũtirithiaga gũtinia kanyama tũrute maguta tũmathime. Tũthimaga thakame. Koguo cholesterol ĩkoragwo ĩ thĩinĩ wa thakame-inĩ yaku, na tũrauga there is a good cholesterol ĩrĩa mwĩrĩ waku ĩrabatara. Koguo nĩ maguta me thakame-inĩ. Thakame-inĩ. Are we together? But the moment rĩrĩa wagĩa na kĩndũ tũramĩta a bad cholesterol, ĩyo nĩyo thiaga rĩu kũ accumulate na kũ build up, kwĩyaka na kũu thĩinĩ wa tũmĩkiha tũ tũmĩkiha tu koka irima rĩa mũbaibũ riuma rĩa riũ rĩ, ũgakorwo nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ kĩa maguta moru rĩ, nĩ kanjia gwĩka atĩa? Gũkundera. Koguo thakame ĩgakorwo ndĩngĩhota ona kũhetũka. The blood vessel imenarrow. Rĩu nĩ ndĩrenda tũke tũra those na when it narrows, that's a vascular disease. Because mũkiha ũcio ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkundera, no nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ kĩũru tũragĩta maguta matarĩ mega mwĩrĩ, nĩ macũngire mũkiha gwĩka atĩa? Gũkundera. Now that's when tũka lead it how cholesterol affect the blood vessel. Number two nĩ thĩna twĩtaga hypertension. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa hypertension, tũraria ũhoro wa high blood pressure. Rĩrĩa mũthikĩrĩria kana mwĩroreri ũthiaga thibitarĩ ũkerwo nĩ twakuona wĩna thĩna wa pressure rĩ, ũkoragwo ũgĩciria nĩkĩ werũ, tondũ kĩndũ kĩa mbere ndagĩtarĩ ndarekagĩrĩria wĩinũke, wĩinũkaga wĩna karũndo ka ndawa. Nĩ ciake wathi kũnyua, ciathi gũteithĩrĩria atĩa thĩinĩ wa mwĩrĩ waku? Na rĩrĩa waga kũnyua rĩ, pressure ĩno nĩ kĩngĩka? Na hau nĩho ndĩ. When you have high blood pressure, thakame ĩno nĩ tondũ wa gũtinda ĩkĩhuru. Niĩ no nyende wone rĩrĩa njũĩ kwaura wega, you find ũrĩa maĩ macio mahurutanaga, mathiaga nginya makenja bara, ona nĩ mathiaga magakua kĩ nginya bara. Ũgĩthiĩ Mũrang'a nĩ ũkũigua mũgĩtũtanga he kũndũ njũĩ cia anga kwagĩa na ĩtagwo mĩetũka kana ĩtagwo atĩa, mwena wa macani wathiĩ na nyũmba ya atĩa yakomerwo nĩ tondũ wa maĩ. The same, the more thakame ĩrahurutana kana ũguo ĩrateng'era thĩinĩ wa thakame wa mĩkiha ĩno, mĩkiha ĩyo nĩ kwarama yaramaga, ũkagĩa na kĩndũ twĩtaga dilatation. Ngai akĩũmba mĩkiha nĩ amenyaga nĩ harĩ na kĩmĩkiha kĩmũkiha kĩrĩa tũgĩtaga the vena cava, you know those big veins and arteries. Ta rĩu ũngĩrora mũkiha rĩrĩa ũrethwo haha rĩ, nĩ mwariĩ. O hĩndĩ ĩrĩa ũrenda gwĩkĩrwo ndawa. Ũngĩrora haha. Mĩkiha ĩno ĩti mĩariĩ, ĩ tũtũ twa gũkũ tũkoragwo nĩ twĩ tũceke. Tũceke, ona nĩ tũringaringagwo mũno. Exactly, ũrona rĩu wĩra ndagĩtarĩ ndũngĩambia ũtige ũkĩrwo kaza hiyo ngumi. Ndĩrauga ũguo nĩ rĩrĩ, nĩguo mũthikĩrĩria witũ wa understand rĩrĩa tũruga atĩrĩrĩ, korwo mũkiha ũrĩa ũgũtwaraga thakame kauma gaku gaceke ta gaka, thakame yaku nĩ tondũ ũramenya wĩna pressure no ĩrahurutana, kĩanjia kwarama ta kĩrĩkũ, koguo mĩhetũkĩre ya thakame hau rĩ ĩkagĩa na thĩna. That's another cause of vascular disease ĩrĩa ĩrarehwo nĩ kĩndũ kĩrĩa tũreta pressure. Number three, tondũ ĩyo tiyo topic ĩrĩ tũrarora mathĩna marĩa mangĩcũngĩrĩria mũndũ kũgĩa vascular disease, nĩ thĩna twĩtaga diabetes. Tuga diabetes mostly is associated with cholesterol. Diabetes is mostly associated with cholesterol. Number four nĩ andũ arĩa mena kĩndũ twĩtaga overweight na obese, because when there's a difference between overweight, because nĩ rĩrĩa ũritũ waku ũkĩrire kĩwango gĩaku, the standard weight, na rĩrĩa tũrauga obese nĩ tondũ there is high accumulation of the fat in your body. That's the difference. Rĩrĩa ingĩkwĩra atĩrĩ na we wĩna overweight, no he mũndũ ingĩmwĩra you are not overweight, you are obese. That's a difference. Ũritũ ũyũ rĩu nĩ mũkĩrĩku. Nĩ mũkĩrĩku. Na rĩrĩa ũrakĩrĩka rĩ, ũrakĩrĩka nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo maguta. So you find maguta ma no marĩcũngĩrĩria thĩna wa mĩki wa Mĩkiha. Mĩkiha. Nĩkĩo tugire ũmũthĩ ndĩrenda tũrore mathĩna macio, nĩ ũrĩa mũico macũngagĩrĩria andũ kũgĩa na thĩna, ũgatũraga thibitarĩ and you don't understand the problem. Na by the way, ndagĩtarĩ, ũkiuga ũguo Monday kwarĩ World Obesity Day. Ndĩronire ndari cikiuga makĩria ma andũ mirioni 5 kuma 2019 makoretwo magĩkua nĩ ũndũ wa mathĩna ma nĩ obesity. Tũrie gĩtũmi gĩa gũkua nĩkĩ? Why are they dying? One, vascular disease. Rĩu no rĩu nĩ wanjia kũ relate. Na wä koge kairĩtu. Ĩkoragwo ritho. Rĩu no wanjie ku understand kĩrĩa kĩngĩcũngĩra mũndũ ũcio ena obese, kana when the statistic ĩronania atĩ 5 million andũ nĩ maroneka mena obese na magakua, the major cause kana iria ingĩcũngĩrĩria nĩyo tũramĩta mĩkiha. Number one, ndĩrenda tũrore ĩno tũramĩta peripheral vascular disease. Rĩrĩa tũrauga peripheral vascular disease nĩ kuga atĩa? Maya nĩ mathĩna marĩa mahutagia mĩkiha ya moko na mĩkiha ya magũrũ. Peripheral vascular disease turauga nĩ mathĩna marĩa mahutagia mĩkiha ya thakame ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa moko-inĩ na magũrũ-inĩ. Na thĩna ũyũ ũkaga kahora kahora, is not an abrupt problem kana an acute problem. Ti thĩna atĩ ũgũka ũmũthĩ, rũciũ ũigue wĩna vascular disease. Nĩ thĩna ũrerehe kahora kahora. If you have those underlying condition na ndũramenya, koguo thĩna ũyũ ũroka kahora kahora. So later rĩ, mũndũ ũcio ũiguaga agĩkwĩra atĩrĩrĩ, ĩ na ndanjia kuona moko makwa ta manjia kũira. You see your color, then you find now nĩ ndanjia kũ darken. Ingĩrora magũrũ makwa rĩ, ah, ndanjia kuona kuma harĩa mũthiro kĩnyarĩrĩ-inĩ gũthi ciara nĩ cianjia kũira. If you see there's a change of the color of your either moko kana magũrũ, wahota gũkorwo nĩ ũgĩire na kĩndũ twĩtaga tissue damage. Na rĩrĩa wagĩa na tissue damage is a good sign wĩna kĩndũ twĩtaga tissue ischemia. Thakame ndĩrahota gũkinyĩra kĩga kĩu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩkĩ kĩngĩcũngĩrĩria? Ĩngĩcũngĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũgĩire na kĩndũ twĩtaga poor blood circulation to that organ. Na no tũrore ĩno tũramĩta peripheral rĩ, nĩ mathĩna marĩkũ? Tondũ kũrĩa mũico tauga nĩ thakame kwaga gũkinya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kana magũrũ no mage gũkinya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũmũthĩ ngwenda tũrore mathĩna maigana ũna marĩa mangĩhutia ĩno tũramĩta peripheral. Number one nĩ kĩndũ twĩtaga sexual kana twĩtaga erectile dysfunction. Nĩ tuoka rĩu, nĩ twakinya matatũ nĩ arandi. Ngo tũraingĩra erectile dysfunction. No mũthĩ ndĩrenda kwarĩria athuri. Friday tũrarĩria atumia tondũ nĩ mũthenya wao. Ũmũthĩ tũhutie athuri na tũkiuma huthi tũthiĩte. Number one, turarora peripheral vascular disease ũrĩa ĩra affect erection, erectile dysfunction. Number two, nĩ tũkũrora kĩndũ gĩtagwo pelvic pain and back pain, gũturwo nĩ nyangetho. Nĩwe nyangetho nĩkĩ? Nĩ hip joint kana ruo rũrĩa rũkaga haha rũgacoka mũgongo. Number three, nĩ ngwenda tũrore kĩndũ gĩtagwo peripheral neuropathy. Peripheral neuropathy. That's the three peripheral vascular disease iria hutagia. Na no nyende twambĩrĩre na ĩno tũramĩta erectile dysfunction. Mandacũ magakorwo methi. Ĩyo nĩyo na nyendaga kũmĩhũthĩra in a good term nĩguo mũndũ ũcio a understand wega. Tũmĩtaga performance. Ũngĩmĩta performance rĩu, mũndũ nĩ ambagia gwĩthima, ah, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩna mbagi ngia na rĩu tondũ nĩ ahutia performance ĩrĩa ũrenda kũmaanisha atĩa. Athuri aingĩ, majority of men, they have issue of erectile dysfunction na makoragwo magĩka kĩndũ gĩtagwo misdiagnosing, nĩ tondũ ndakorwo akĩmenya kĩrĩa kĩrarehe thĩna. Na rĩu rĩ, no twende kũmenya, tondũ andũ nĩ wega gũtemania wega ndeto ũrĩa igĩtariĩ nĩgetha mũndũ amenye wega. Erectile dysfunction rĩ, nĩ mũthamaki kwaga agakoma. Akaga gũkĩra. Ĩĩ, aka na nĩ tũkũrora igĩrĩ ũmũthĩ. Mũkĩri agĩkomaga nĩ kĩgũta. Akeigua. Arabu akecira na no ndĩigĩrĩre o rĩngĩ. Na nona hau nĩ hega, tondũ ndagĩtarĩ, andũ nĩ mahĩngĩcanagia rĩrĩ. Mandacũ nĩ kĩndũ tofauti mũno. Tondũ rĩu mandacũ rĩu nĩ sexual function. Hinya rĩu ũcio. No rĩu haha nĩ ũhoro wa mũthamaki ũyũ nĩ araremwo nginyagia gũkĩra. Rĩu hau mĩrimũ nĩ ĩrĩ agokĩra na agecia no ndĩigĩrĩre rĩa kerĩ, na he ũrĩa rĩu ageragia gũkĩra akaigua eke ngome. Those are the two types, na niyo ndĩrenda tũrore. Ũyũ arakĩra agakorwo ndarakinya kũrĩa arenda gũkinya, akauga kaba njoke toro ĩ. Nĩkĩ kĩracũngĩrĩria? Kana ũyũ ena kĩndũ twĩtaga toto, hatirĩ handũ areigua. Mũndũ ũcio akoma okĩraga rũcinĩ nĩguo ethambie athi wĩra. Mũthamaki agacũnga biũ. Rĩu ũcio nĩ akomire. Ana angĩgũthagũthwo. Ona akĩhũrĩrwo ngengere mũkamĩkĩrĩra thaa 8, ĩndĩ he andũ mateiguaga. Niĩ nĩ njũĩ. Na nĩ mathĩna na mathũkĩtie ihiko nyingĩ mũno. Ndĩrenda Nĩ tũrore maũndũ toro very wa serious. kawaida. He mũndũ ũngĩmwĩta ta rĩu niĩ ũngĩnjĩta nĩ ndĩiguaga ihenya mũno, no he mũndũ ũngĩũka ũkakua mzima mzima ngira rĩu no ngũinainirie wĩigue. Rĩu athamaki angĩ nĩ acio no nginya ũmainainie na no maine na magũrũ ũyũ na makome. He athamaki megoigoi mũno rĩu ĩ kumbe nĩ thĩna wa ũgima wa mwĩrĩ. Yes. Na before tũkinye hau rĩ, nĩ twĩre athuri atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũrauga ũhoro wa mũthamaki rĩ, no ĩcũngĩrĩrwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Yes. Wa number one, depending on age, kuma mĩaka 38 kwambata nginya 90, gũtirĩ mũndũ ũmwe akoya retirement nginya 90, no ĩcũngĩrĩrwo nĩ 90? Ĩni. We agĩra thita ainũke kũ nĩ akũrita wĩra obici ainũke 90? gwake. Ah, that's a performer. I have a Oh, patient. Serious? Ndĩmwĩra wĩna ma. Mũthuri nĩ kĩenyũ kĩa Ngai we. Yes. Naite. Biũ. Okay. Number one ĩngĩcũngĩre mũndũrũme kana mũthamaki kwaga gwathima gwĩtagwo atĩa gũtũmĩra kiugo Tugire gũkĩra. Gũkĩra kana gwathimara, yani ndĩrenda ũrũme ũcio ĩiguo nĩ ndĩrokĩra. Kwĩyambararia. Kwĩyambararia kĩu no ĩrehwo nĩ thĩna wa prostate problem. Na nĩkĩo tũramwĩra gũgĩthimanwo cancer nao no wega mathima menye nginya prostate issues ciao cihana atĩa. Yes. Ĩyo nĩ ĩmwe. Mũndũrũme ũyũ no age kũgĩa thĩna tũrawĩta vascular issues, no no agĩe prostate issue ĩrĩa ĩracũngĩrĩria performance yake waga gũkorwo ĩ njega. Number two, ũnyui wa njohi. He andũ mekanagia na njohi, though angĩ makiuga the more they, marekenia nĩguo igua ta performance ĩ njega, but I want to ask, ĩ rĩrĩa ũtaranyua, kumaanisha meaning there's a problem because you're supposed to perform in a time. Koguo wauga kawhiskey fulani ndanyua njiguaga ndambũrũrũka. Angĩ muga nĩ magũrũka. No Atĩ ndaigua rĩrĩa- ndambu mwĩrĩ ũrĩa atĩ na ũrĩa ũmũthĩ nĩ kwega, koguo nĩ kuga mũndũ ũcio ti normal. Ti This is normal, very serious. Because you are supposed to be normal even without any ĩtagwo atĩ any stimulant. Ũtekũgucia kĩndũ, ndawa kana njohi. Ndũratũmĩra ndawa, ndũratũmĩra whatever, but your body, the performance nĩ ngari yekĩrwo ndithũrũ, you know, when you engage ngari yekĩrwo yacenjio oil, you know the performance ina change automatically. So your body is supposed to change when it is needed, rĩrĩa wĩra ũcio woneka, tondũ nduoneka nĩwe na ithuĩ ndũrĩ arĩa amwe tũcanjaga na mathirũ na na ũnjũkage wega ũgĩũka kwanza tũrakaranĩria na hingo nĩguo ũnyuithĩtie njohi yaku ndũgũkoma na thĩna. Mũthamaki Tondũ ũgĩũkaga- ndetungata. No rĩrĩ ĩyo arĩkwo rũcinĩ na nĩ ngo njiguaga ndaigua ta ingĩmuohera. Gũgũcoka gũikare atĩa ma? Kumbe nĩ hingo arakoma nake. That's one cause. Na rĩu tũrenda kũrora ĩno tũramĩta vascular disease kana mathĩna ma mĩkiha ũrĩa mangĩ complicate macũngĩrĩre mũndũrũme kũgĩa na thĩna ũyũ tũrawĩta erectile dysfunction. Mũndũrũme o wothe, kĩndũ twĩtaga mũndũrũme wothe, erection depends on blood supply, na tugire mĩkiha ĩno ĩragio na nĩrĩo ĩratwara thakame. Erection depends on blood supply ihote gũkinyĩria mũthamaki ũyũ nĩguo ĩhote kũ maintain the pressure for the entire erection. Ndikana wanyita? Ndanyita. Atĩ the erection depends on blood supply, na nĩguo blood supply ĩno ĩingĩre rĩ, ĩteithagia nĩguo ĩhote kũ maintain erection for the entire, I don't know if you go for 2 hours, I don't care. If you go for 30 minutes, well and good. If you go for 10 minutes, good. Nĩguo for that time ũrakorwo nayo rĩ, ĩrĩa ĩragũ support nĩ blood supply. So the moment ĩno mĩkiha yanjia kũgĩa thĩna, kũmaanisha that erection ndĩngĩtuĩka supported. Na kĩrĩa gĩthiaga na mbere nĩ kĩ mĩkiha ĩno ĩkagĩa kĩndũ twĩtaga ĩkanaru, ĩgakundera, tondũ nĩtuonire nĩ ĩrakunderio nĩkĩ. Number two, mĩkiha ĩno no ĩkorwo nĩ ĩthiĩte ĩkagĩa na damage. Mĩkiha ĩno no ĩkorwo nĩ ĩthiĩte ĩkagĩa na kĩndũ nĩ ĩtuĩkĩte very weak. Mĩkiha ĩtindĩte ĩhũrĩtwo nĩ pressure pu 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 rĩ, those veins kana those arteries automatically it will collapse. Ona nĩ ũkugĩte ona veins icio no cikorwo nĩ cikũneneha Nĩcinenehire. nĩ ũndũ wa blood pressure. Yes, nĩ yaramire, kũmaanisha atĩ kiwango gĩa thakame kĩrĩa kĩirwo nĩ kũingĩra, tuge nĩ ta 300 mls, kirenda 600 nĩguo kĩihũre, kũmaanisha kumana mwĩrĩ waku ndũngĩ empty ngoro nĩguo ĩhote kuonoreria gũkũ. Are we together? So what happen nĩ atĩrĩrĩ, koguo mũndũ ũcio nĩ akũgĩa na erection but very weak. Mũthamaki ambũrũrũka. No nda Nakorwo bado nĩ mũgoigoi, ndaroka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ta kahuti karĩa getagwo nĩ wambui mũikuithia. Nĩ wanyita? Ĩyo nĩyo ĩmwe. Number two, kĩrĩa gĩthiaga na mbere, the moment mũndũ ege na the challenges cieno mĩkiha, ũkoraga hau nĩho ũrakora mũndũ ũcio nĩ aregia mũno, na nĩho ũkoraga andũ aingĩ. I ask, this is a question njũragia andũ. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ aingĩ mauga mena kĩndũ twĩtaga premature ejaculation? Tondũ rĩrĩa tũraria ũhoro wa premature, nĩ kuga mũndũrũme ũcio nĩ ararĩkia narua, na arĩkia rĩ, ndangĩhota gũcokia icoki. Na ti kwenda gwake. Ona nĩ akwenda athiĩ we. Nĩ mũndũ aratũ ithuĩ twĩ Nairobi, nĩ mũhaici wa ngari wa tirumu ĩrorete Naikuru, o rĩrĩ aumĩra kĩnarĩ nĩ mũcuki, o rĩrĩ akinya na thabarĩ itũ ĩratũkinyia kũ? Naikuru, kana tiguo? Ngari cia tirumu ĩgathirĩra kĩrĩa karangwendaga kũrora kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Nyĩrĩ, o hingo akinyia Thĩka, na nĩ hingo nĩho rĩu niĩ ndokĩrĩra. Kana ũrĩrĩ ndĩrĩ yombũka rĩ, twĩcirĩtie tũmbũkĩte rĩ, Nĩ hingo twacoka yacoka thĩ. Ningĩ thĩ. Ĩyo nĩyo thĩna, because thakame ĩno ndĩrahota gũ support the entire erection. Reason, this man nĩagĩre na thĩna tũrawĩta vascular diseases ĩrĩa ĩtarĩ raro. Na nĩho njĩraga athuri, tiga gũthiĩ over the counter, wagira ndawa cia kĩ icio mũheagwo na ndũĩ ona thĩna ona tina kũ na tũtawa tu nĩma nĩ tũgũ nĩ nĩ stimulant ĩgũkũrĩithia faster mũno na wĩigue ta wa perform, but the cause ĩrĩa ĩratũma mwĩrĩ waku ũremwo nĩ kũgĩa na that support for even 30 minutes, nĩ ũramenya nĩkĩ. Go to the facility, get checked, thiĩ ũrorwo nĩguo ũmenye. Rĩu nĩ ndamenya kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria, ona ndikagũra tũtawa, ona ndikoragwo ndĩ mũrwaru. My problem wa ĩrĩa mĩkiha. Ĩracũngĩrĩria thĩna ũno nĩ thĩna wa mĩkiha. Koguo thakame yatua kũingĩra haha, kumbe tũmĩkiha nĩ tũhingire. Rĩu ndĩrenda tũrore mũthuri wa kerĩ. Na mũthuri ũyũ, tũtana ma ũyũ wa mbere rĩ, tũraria ũhoro wa mũthuri wa mĩaka igana ũyũ? Ĩno ndĩrĩ mĩaka. Koguo nĩ mũndũ o wothe ũrahota Ũragĩkora kwambũrũrũka. Ĩĩ, ũragĩkora ona andũ anini marĩire. Ta rĩu ũngĩrarora ciana iria tũrairio thikũ ici, tũracihe kĩ? Ndũramatũria Mĩrĩre. mĩkawa, ndũramatũria gwaku kũraga anga magũkũ anga andũ. Haya, tũtanathiĩ mũthuri wa kerĩ rĩ, inyuĩ ta ndagĩtarĩ rĩ, he ihinda mugaga rĩrĩ nĩrĩo rĩbatiĩ mũthamaki ũyũ gũkorwo ambũrũrũkĩte atungate gĩcigo? Mũthuri agĩrĩirwo nĩ gũtunga ona andora ũguo harĩa arendora, akauga na mũndũ ũcio ndita mũru we. Acoke rĩ? Mũthuri rĩ, let me tell you, Ngai nĩ ahete arũme, na niĩ ndirĩ pastor, nĩ akamohera kaũndũ kamwe, tondũ maitho mao nĩmo matũmaga mehie. Ũgĩkoraga mũzima mũndũ akũrorete kuma haha nginya kũrĩa ũracukĩra, arabu ũgakora ti kwa gũthiaga, nĩ ahũndũka. Rĩu hwaĩ-inĩ mũndũ ũcio rĩu wamũtũma mũthenya wake ũkorwo wĩ mwega mũno, na nĩkĩo ũrakora airĩtu nĩ marekenia na gũkũ kwĩnenehia. Arenenehia ena mũthuri, areneneheria wake tondũ ndarĩonete angĩmũigia. Makĩambĩrĩria. Na niĩ ndirĩ nyondorene ta ciakwa. Ũngĩgathiĩ akahũra manyamũ makahana ũtarĩ ndoci umia moke, no nĩ tondũ wa entertainment. Arũme acio ũrona mũhiki ũguo harĩa arehiũrĩra watwa hutia mahuti, ahutia mahuti, akamaguta. Athuri mwĩnakũ ũkuhĩrĩriai. Nanyita rĩu kĩndũ kĩu nĩ kĩramakenia. Ona maita maingĩ nĩ arenda gũikara kũu maitho marakena, no ti atĩ he handũ ehagia. Ona mũndũ ũcio ndangũka gũkũria sasa mzima, ona ndangĩkũria, tondũ ndombĩtwo, ona ndarĩ na meciria ma wĩhia. Koguo nĩ ũmbi wa Thĩinĩ wake. Ngai. Nĩ ũmbi wa Ngai. Haleluya, wazee in the house, bwana asifiwe sana. Na niho tuonaga muthuri ona ũtukũ atĩrĩ ateharĩ, ona ndauma na meciria ma ũhoro wa mũthamaki, akoraga already nĩ ehĩte gĩbarũa, agakũria kwĩ wĩra kana nĩ to tũthiĩ wĩra. No rĩu ndagĩtarĩ, tũnyite wega rĩrĩ, mũthuri nĩ ngwendaga amenye atĩrĩrĩ, kana ta rigitari nĩ mugaga mũndũ abatiĩ gũtungata wĩ ta mũthuri wĩthime ndagĩka cigana ũna, ũngĩkorwo nĩ ũrarĩkia tene nĩ ndagĩka irĩkũ icio cia Yeah, tene? that's the time. Na haha nĩ dipendaga, nĩ dependa nginya mũndũ nĩwona kĩka kĩa mũndũ. It depends, it depends. Haha ndingĩenda kwĩra mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thaa atĩa, akorwo athiaga aingĩre wakĩhĩtania. Ndagĩtarĩ araugire mĩtambo-inĩ. Nĩ thate kana mathaa 2? No, it depends. But now rĩ, sex is good when your partner is heart, it is the partner is satisfied. Ndika nĩ wanyita, no ti rĩrĩa niĩ ndĩ beti o hingo twaingĩra gatũro kohoro nĩ hingo ũranjuka ũranginyia kĩnarĩ na gwitũ nĩ Naikuru nĩkĩ mbere gwitũ nĩ Naikuru. Na nĩ ũkoraga aya angĩ makehĩta makauga ũmũthĩ Ũmũthĩ ũyũ ngari tũramĩtwarithia thimindi mũno. Ũgakora atĩrĩ niĩ andiga harĩa Oi. itakinyĩte. O rĩrĩ. No rĩrĩ, ona by the way, Ti kwenda. Athuri rĩ, onake nĩ aiguaga atĩrĩ, ai, performance leo haikuwa sawa. Because venye ũrĩa ethimire nĩ akwendaga gũteng'era mũno. No unfortunately, tondũ thĩna ti mũthuri, Thĩna nĩ mĩkiha ĩno ĩrĩa ĩracabwo nĩ thakame. Na nĩ ũkoraga nginya andũ amwe ona dating ũngĩkĩaria ũguo tũtutu-inĩ twa atumia na airĩtu, dating ũgakora mũndũ arĩ mwega mũno, no kwagĩa kaũndũ kau mũgĩtigana na agĩthiĩ akĩhitha nĩ kũrigwo nĩ nakũ, thoni nyingĩ. Ngũrie kĩũria, athuri Very arĩa mokaga dangerous. magatuona rĩ, matwĩra rĩu ndagĩtarĩ ndoka tondũ niĩ ndona ta mũtumia akũra. Nĩ kũra. The reason ĩrĩa aratũmĩra mũtumia arora nĩ tondũ nĩ araga kũrĩrwo nyũmba, nĩ tondũ nĩ araga kũheo irio nyũmba, nĩ tondũ ciana itirathiĩ kũrĩrwo school fees. Araria ũhoro wa kĩhiko na akamenya atĩrĩ, performance yakwa mũtumia nĩ amĩũĩ, but he kaũndũ karokire karĩa itarĩ ndĩramenya nĩ karĩkũ, karĩa karatũma harĩa ndĩrarĩ 2023 tiho ndĩ 2024. Nao mũthuri ũyũ no akorwo nĩ adevelopire a problem ĩrĩa ĩracũngĩrĩria thĩna o performance yake, onake mwenye akaigua atĩrĩ, Ta rĩu kũhe example, niĩ nĩ njiguaga ngĩtunguha. I know myself, njiguaga hai ona nguo ĩrakĩraga kũingĩra. Ona nĩ wĩiguaga gatopu ũrekĩraga rĩ rĩu nĩ tagakũnyita we. Yakũhihinya, korwo nĩ na ibungo hau wakora atĩrĩ iraikara cihingũkanĩte nginya mũndũ akai thondeka nguo ĩyo, thondeka nguo ĩyo, no ti tondũ tiyo ũrekĩraga, because you have gained weight. Icio ithuĩ tũraria ũhoro wa atumia, nake mũndũrũme wothe nĩoĩ performance yake. So the more problem yoka rĩ, nĩanjagia kũigua nginya ena ka low esteem ka fulani, hii performance haiko sawa. Ĩyo no wega ũthiĩ ũrorwo what is the cause, tondũ hote ũkũhe ka underlying problem karĩa karagia thakame yaku, the blood circulation ĩgakorwo ĩ poor. The other person, nĩguo tũingĩre ĩno tũramĩta pelvic, nĩ ũndũ wa mathaa mzima ndĩrona nĩ mathiu biũ rĩ. Mũno, mũno. Nĩ kĩndũ twĩtaga mĩkiha ĩno nĩ ĩkinyaga handũ ĩgathiĩ, this is a second man. Toguo wa mbere nĩ performance ĩho, but kũrĩkia rethi nĩ kũragia i. Wa kerĩ nĩ ũrĩa gũtirĩ kĩndũ, nĩ mũikarage tu mwetereire mwathani, tondũ Mũthamaki ona ũngĩka atĩa nothing. Nĩ aregire kwarahũka. Na rĩu nĩ mũthuri ũyũ nĩ aikaraga ena kĩũria mũno na akaga anja, nĩ tondũ nĩ arĩikaraga akĩũragia, what is the problem? Tondũ niĩ nĩ ndarĩ ho rĩ, nĩ ngĩte ciana ithatũ, inya, ithano rĩ, nĩkĩ kĩrakinya o rĩmwe mwĩrĩ wakwa ũrakira? What is the problem? No ũkinye nĩ ũgĩte na mathĩna ma tũramĩta the vascular problem, ĩno tũramĩta the peripheral, ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie mũndũ ũyũ mĩkiha yake ĩgakinya handũ nĩ ĩtuĩkire damaged, mĩkiha ĩno nĩ ĩtuĩkire weak na ya collapse. Rĩrĩa ya collapse rĩ, thakame gũkĩgera ha? Hatirĩ handũ. Can I ask you a question? Ngwĩciria wanarutwo thakame ĩno tũmĩtaga peripheral, ĩrĩa tũrenda thakame atũmĩtaga central. Rĩrĩa tũretha thakame haha ĩ, ĩndĩ ũkoraga ndagĩtarĩ angĩaga gũkũ nĩ akwĩraga rĩu wohore na ũnyitĩrĩre. Ĩ ũngĩaga kũnyita thakame gũkĩenderea kuma, kana tiguo? So the moment wahihinya rĩ, koguo thakame nĩ ya clot na ndĩkuma. So mĩkiha ĩno, tondũ na gũkũ thĩinĩ nĩ kũhihinya rĩ kwa mũthamaki rĩ, kũmaanisha thakame ĩrĩa ĩrenda ĩingĩre haha rĩ, ĩrakora handũ hahingire. Koguo nĩkĩo ũrakora mũndũ ũrageria kũmũrigita, ũkamũhe kila kĩndũ, ndati witũ. Ũkamũthambia magũrũ. At least nginya ũkama nĩ ũgũthi massage, kana hata gũthi massage mwĩrĩ wĩ thithimũku. No nĩ arwarire na ndaramenya. Nĩarwarire, koguo mĩkiha ĩno ĩrĩa ĩrenda blood supply nĩ ya collapsire, ĩrĩa ĩracũngĩrĩra agĩe na thĩna tũreta there is no erection totally, hatirĩ. That's a problem ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩcũngĩrĩirio nĩ vascular. Nĩguo yoneke, mũndũ ũyũ nĩ arenda ithimi cigana ũna na nĩguo ũhote kũ understand kana ĩno tũramĩta vascular disease kana nĩyo ĩcũngĩrĩire mũndũ kũgĩa na thĩna ũcio. Thengio, ndagĩtarĩ. Tũgũikĩria hanini, wambe ũkunde tũmaĩ. Yes. Nĩgetha tũgĩcokererie rĩu tũke kũrora he mũthuri ũngĩ twatigaria, kana tũgũthiĩ pelvic Tũgũthiĩ pain? Pelvic and back pain. Very good. Yes. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, na mũthikĩrĩria mũrata, we mũthuri, tuga mũthuri nĩ kĩenyũ kĩa Ngai, ndũkanetigĩre, tondũ athuri mwĩ gathĩna ga gũthiĩ thibitarĩ na ndirĩ ndamenya ndagĩtarĩ gũthiaga atĩa. Athuri nĩ metigagĩra magĩa mathĩna ta maya ma ũciari, na tũkĩrĩ maciaro ma ũciari ũrĩa ũkiumanĩte na mũthuri na mũtumia. Koguo mũthuri, ũkorwo wĩna gathĩna kau, tigĩrĩra nĩ wona ndagĩtarĩ, na makĩria Dr. Betty ha nĩ ũkũmũcerera. Mathĩna maya mothe, rũrĩrĩ rwitũ rũgĩthiĩ na mbere gũgĩtherema. He mũndũ woririe atĩrĩrĩ, atĩ mũthuri ũmwe akĩnjĩra we angĩũrio atĩ aheo thĩ ng'ima kana mbeca nyingĩ na mũthamaki wake erwo atĩ ndarĩ arahũkaga, atĩ kaba arahũkage na akorwo ndarĩ na kĩndũ ĩ. Kabarokage o Nairobi o mũthenya. Mũndũrũme gũkorwo atĩ mũthamaki nĩ araruta wĩra, kaũndũ kau nĩ gakoragwo gakahe mũthuri mayũ Yeah, that's na akeigua e mũndũrũme kamiri. Nĩguo. Yes, thengio, ndagĩtarĩ. Nĩ tũgũcokereria ica ikuhĩ. Mũthikĩrĩria mũrata, rĩu thaa 7 yatigaria ndagĩka 14. Iganania thaa yaku. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. KCB nĩ marakũmenyithia atĩ wona wa deposit ciringi 1,000 kana makĩria thĩinĩ wa akaunti yaku ya KCB kũhĩtũkĩra KCB Paybill kana bengi kana ATM, wĩna mweke wa gũkorwo ũmwe wa ahotani anana arĩa marahotana ciringi 2,000 o mũthenya kana o kiumia ciringi 500,000. Ndũgatigwo na thutha, ĩkĩra mbeca thĩinĩ wa akaunti yaku ya KCB wĩhotanĩre. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. KCB, for people for better. Uga nyũmba gũthakara. Maisha Developments twĩna apartments na townhouses ndĩku na iria irakwo. Nyũmba irauma kuma 5.4 million nginya 25.25 million. Twĩna open day 9th na 10th March na kuma rĩu o nginya mũico wa March no wĩgwatĩre discount nginya ya 1 million. Twĩ thĩinĩ wa Tilisi Master Plant Development ĩrĩa ĩ ndagĩka 20 kuma Westlands. Ĩna cukuru, ĩgũkorwo na thibitarĩ, shopping mall, petrol station na mangĩ maingĩ. Wetereire kĩ? Tũcerere kana tũhũrĩre thimũ 0798 688 957. Wĩkũmaendia tũthiĩ. We chef, nĩkĩ wacanjamũka ũguo? Ah, ndĩrenda mũcima gũgũtwara date out, sherehe. Tũrahũragia atĩ arũme kaĩ mwendaga atĩa? Friday no ndĩrenda gũgũtwara sherehe kũ? Mũrang'a Mũkũyũ taũni. Kwĩna kĩ? Friday no team Canjamuka twakorwo tũgĩcanjamũkĩra Mũrang'a Mũkũyũ taũni, o harĩa stage-inĩ ya ngari hau nĩho ndĩrenda gũgũtwara. Tumagarĩtio nĩ Safaricom magĩthomithia andũ ciĩgiĩ fraud, yani ndũgatunywo. Kayo Kamoike, Kameme FM. Jumamothi tarĩki 9 na Sunday tarĩki 10 mweri wa gatatũ, Auckland nĩ magakorwo makĩheana makĩria ma taito 400 kũrĩ arĩa magũrĩte buroti Taratibu Phase 2 thĩinĩ wa Auckland Ruiru. Kwa ũhoro makĩria, nyitanĩra na team Arahũka nĩguo ũmenye makĩria ũhoro wa mũgũnda wa Auckland. Kameme. Wĩ wa bata mũno kũrĩ ithuĩ. Kameme, kayũ ka mũingĩ, kayũ gaku, uge waku na woni waku tũkawamũkĩra na ngatho. Na rĩu nĩguo tũmatie ndũgũ itũ makĩria, nĩ tũrĩendaga kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we. Nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo, twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayo Kamoige. Sudu. Waka. Hoi hoi. Hoi hoi. Kayo Kamoige. Kameme FM. Hoi hoi. Hoi hoi. Kayo Kamoige. Kameme FM. Hoi hoi. Kayo Kamoige. Kameme FM. Waka. Nä twagandå mĩmero, nĩ twanyua tũmaĩ tũhiũ, tũgĩcokereria ikereka rĩrĩ rĩa rĩgĩtarĩ, na twĩna ndagĩtarĩ Betty mũthenya wa ũmũthĩ, na tũrarung'a ũhoro wa mĩrimũ ya mĩkiha. Mũgĩkũyũ ona no amĩte mĩgiria, mĩgiria ya mwĩrĩ kana mĩkiha, vascular diseases. Ndĩrona hena ciũria cigana ũna, ndagĩtarĩ. No mbere mbere tutanacokereria, no nyende mũthikĩrĩria mũrata ngũririkanie furahi ndĩno mũthenya nĩ mũkinyu. Team Canjamuka tugakorwo tũgĩcanjamũkĩra harĩa Mũkũyũ town. We mũikari wa Murang'a County na matũũra marĩa marigicĩirie, tarĩki 8 Friday ĩno tũrakũrehera ndeto njega, tumagarĩtio nĩ Safaricom, na tũrakũririkania atĩ tũrĩa nĩme nĩ tũingĩ. Andũ arĩa marakwĩrwo matũmĩre mbia na thimũ, amwe makoragwo me njera, nĩguo andũ maugaga, no tũtirĩ twakĩmenya kana nĩ njera cia gũkũ bũrũri-inĩ. No tigagĩrĩra rĩrĩa gĩmainie na gũthogorana nawe mbeca ciaku, wĩyũragie kĩũria gĩkĩ: ni ukweli ama ni con? Namba ĩyo kana message ũgatigĩrĩra nĩ wamĩtũma kũrĩ 333. Watũma kũrĩ 333, Safaricom megũtigĩrĩra atĩ nĩ matindĩkana na tũrĩa nĩme tũtũ, tondũ mecemba gũtigĩrĩra atĩ kĩo gĩa Tũrĩ cia kĩrĩ kwĩyandĩkithia, tũma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kũrĩ 0723 111 999, no tũcerere campus itũ njerũ, Jordan Towers, Thika Town. March intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tauga tũrĩa nĩme nĩ tũingĩ, mũthikĩrĩria mũrata. Na he andũ maramenya ciama thikũ ici nĩ cirakihotanwo mbeca. Ũkoraga he mũndũ wa gũtũmĩra message atĩ mbeca hii, pesa ya chama. Mendete mũno gũtũmĩra gĩthũngũ na gĩthweri. Pesa ya chama tunatuma kwa hii namba, school fees tunatuma kwa hii namba, rent tũratũma mbeca atĩ anga thimũ-inĩ angerĩkũ, atĩ wewe mama nĩ wehotanĩra anga mbeca cigana ũna, tamba ũtũtũmĩre icio twamba twagũtũmĩra ngiri anga cigana. Hĩndĩ ĩyo gũtirĩ kĩndũ gĩtũmĩtwo, no ka SMS kahana tarĩ mbeca. Wĩyũragie, ni ukweli ama ni con? Ndũmĩrĩri ĩno ũrahereherwo nĩ Safaricom na ĩgakũririkania atĩ message ĩyo, namba ĩyo, mĩtũme kũrĩ 333 na tũcanjamũke hamwe Friday ĩno. Mũkũyũ matũra marigicĩirie kũrĩa Murang'a County nĩ mũthenya mũnene. Safaricom ĩgĩtwĩra nĩ ihinda rĩa kũhũrana na tũrĩa nĩme tũtũ. Safaricom is for you. Ndagĩtarĩ, Yes. nĩ tume rĩu kwĩ mũthuri, tũthiĩ rĩu kwĩ thĩna ũyũ ũngĩ ũkugaga. Tũrawĩta pelvic and back pain. Tũtarũgĩte hau kabare, he kĩũria ndonio na wĩre atumia matige gũtũhũra atĩ korwo twĩna thĩna. Nĩ maigua kwĩ ndagĩtarĩ. Nĩ thĩna. Matige gũtira magĩtũikia nja atĩ we ndona kĩũria kĩu ndauga njokerie mũthuri ũcio. Yes, ũmũthĩ ngwenda pia, number two, ngwenda tũrore thĩna tũrawĩta wa pelvic and back pain. He andũ maturagwo nĩ mũgongo, he andũ maiguaga ruo rũrauma mũgongo rũgoka kĩnena-inĩ. Ndiũĩ kana gĩkũyũ kĩega nĩ Noguo. kĩnena-inĩ kana ruo rũroka haha nyangetho-inĩ. Na no nyende kũrora Ihĩndĩ-inĩ rĩa hips. Exactly. Na no nyende tũrore ĩno tũramĩta vascular disease, tondũ tũĩ mũgongo ũgĩũkaga mũno nĩ arthritis. Tũĩ mũno mũgongo ũkaga, I mean hip joint yũkaga na arthritis. Ĩno tũramĩta vascular kana ĩno tũramĩta mathĩna makinyĩra mĩkiha ĩno rĩ, yũkaga atĩ ĩgagĩcũngĩrĩria mũgongo ũcio nĩ ũraturwo. Number one, no tũrore kĩndũ gĩtagwo mahĩndĩ. Mahĩndĩ nĩguo makorwo me sawa rĩ, marenda kĩndũ kĩretwo blood supply. Na thĩinĩ wa ĩno tũramĩta the waistline, nona rĩrĩa tuohaga ũguo mũcibi, itio tuagĩra mũcibi One. Hau hena kĩndũ twĩtaga muscles, na muscles icio nĩguo cikorwo ci healthy cirenda kĩndũ tũreta oxygen and nutrient. So the moment kwagĩa na impairment kana ĩno mĩkiha ĩno nĩ yagĩa na thĩna, ndirahota gũkinyĩria muscles iria ci harĩa mũkiha-inĩ, mina njohero-inĩ yaku na thakame na oxygen njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũcũngagĩra andũ acio magĩa kĩndũ twĩtaga intermittent claudication. Intermittent claudication nĩ kuga atĩa? Muscles icio cikanjia gũtura, mũndũ ũcio agaturwo nĩ waistline, na mũndũ ũcio arakaya biũ, agakwĩra atĩrĩrĩ, wĩna nĩkĩ ũrauga we, agakwĩra that's the truth, ruo rũrĩa ndĩraigua. Ũgakora mũndũ ũcio toro nĩ kwĩgarũrania kwĩgarũrania, korwo nĩ mũthuri na akome, mũndũ atindĩte harĩa akĩgaragaria rĩ, onawe no one toro. Aca. But the cause rĩ, ti tondũ rĩngĩ nĩ ĩno tũramĩta nerves ciĩna thĩna. Kĩrĩa kĩracũngĩrĩria, the muscle iria ira support that waist nĩ igĩrĩ na ĩno tũramĩta intermittent claudication, nĩ ciagire rĩera, na rĩrĩa ciaga rĩera rĩ, itirahota kũ support njohero na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Number two, rĩrĩa tũrarĩ wa kĩndũ tũragĩta hip joint, hip joint, mũndũ okaga akarĩra mũno, nĩ ndĩraturwo nĩ nyangetho. But the moment twagũtwara mbica rĩ, ũguo ũkona wa rĩrĩ nĩ ihĩndĩ rĩrĩkĩtie ũũ, ena kĩndũ twĩtaga severe osteoarthritis. Rĩu question patient wiguaga agĩkũria atĩ na rĩu rĩ, rĩarĩkirie ũguo wothe nĩkĩ? Ũguo ũrauga nĩ rĩrĩku rĩ, ũgĩgakinya wĩra nĩ wathiĩ gwĩkwo replacement. Rĩrĩa the problem here nĩ mũndũ akinyaga atĩrĩrĩ, mĩkiha ĩrĩa ĩcio twaragĩra ihĩndĩ rĩrĩ rĩ, nĩ collapse rĩ. Now the moment ya collapse kũmaanisha atĩa? What is the work of the hip joint? Wĩra wa hip joint nĩ kũrotate. Ndona wĩra wa hip joint, hip joint hana iru iru, iru rĩtirotĩtaga. Kũu nĩ ta kabearing karĩa ka Nĩ mũithikiri. kabearing ke harĩa, na no hote gũikia kũgũrũ na gũkũ, no hote gũcokia kũgũrũ thutha. In fact, hip joint ihana shoulder, tondũ wona shoulder hatirĩ handũ ĩtangĩthiĩ. Ĩĩ, The nĩguo. same noguo ĩrotĩtaga ĩno. So nĩ tondũ harĩa nĩ hagĩire na kĩndũ gĩtirwo insufficient thakame ĩrĩa ĩratwarĩra ihĩndĩ rĩrĩ irio nĩguo ihĩndĩ rĩrĩ rĩkorwo rĩ healthy nĩ collapse rĩ. Na tugaga mwĩrĩ wa mũndũ Ngai nĩ aũmbĩte na wĩra wa magegania. Reason, mwĩrĩ waku nĩ wĩkaga kĩndũ twĩtaga osteoclast na osteoblast. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ hotaga kweheria ihĩndĩ rĩkũrũ na ĩgabomu ihĩndĩ rĩerũ, but ĩno process ya thakame kana mĩkiha ĩrĩa ĩrarehera mahĩndĩ ma thakame nĩ ĩrwarire, koguo ndĩrahota gũkinyĩra ihĩndĩ rĩ thakame. Koguo andũ aingĩ magĩa kĩndũ twĩtaga avascular necrosis, ihĩndĩ rĩgakua. Ihĩndĩ nĩ rĩkuaga, wĩnarĩo mwĩrĩ, no nĩ rĩkuire. No nĩkĩ gĩacũngĩrĩria ihĩndĩ gũkua? Because ya thĩna ũyũ tũrawĩta vascular diseases. Thakame ĩrĩa ĩrakinya handũ ĩrakinya, ihĩndĩ rĩrĩ nĩ rĩretera rĩheo irio, rĩtiraheo indo. Nĩkĩ rĩkaga? It collapse. Nĩkĩo ũthiaga ũgakora gaka gaka tũragĩta the socket, neno tũramĩta the ball joint, cinyitanĩte atĩa? Ũguo. Ndagĩtarĩ agakwĩra, ĩ ĩno na treatment yake ndigwĩciria, you need what we call replacement. And when you come to replacement, ĩrakwĩra atĩa? No nginya wethe ũteithio ũngĩ ũtarĩ wa ndawa, tondũ hĩndĩ ĩrĩa yaku nĩ rĩkinyĩte handũ rĩkarĩka beyond repair, nĩ rĩrĩa ĩracũngĩrĩria vascular disease. Mĩkiha ĩno mũrathaka na mĩrĩre ĩtarĩ mĩega, pressure icio, ũrakora rĩngĩ he mũndũ na rĩngĩ ona ndũĩ kana nĩ ũrĩ kana ndũrĩ, ũtakĩũĩ, ũtakĩrĩ wa thibitarĩ, ũkawĩrwo ndagĩtarĩ akakora thakame yaku tuona nĩ njega, no wĩ kũu mũciĩ ikaraga ũgĩkagwo kĩ, ũgĩthimagwo. Mũndũ wĩna diabetes, ona ugaga niĩ tiga o diabetes ĩngiaga rĩ, ndangĩmenya no ĩcũngĩrĩrie mĩkiha kũrehe thĩna. Ũnyui wa njohi ũyũ tũraria ũhoro wayo, ũnyui, ũritũ ũyũ mũingĩ tũragĩa naguo, ndũngĩmenya ũrĩa mũico maguta macio excess marathiĩ kũ damage those kĩ. Wĩigua mũndũ agĩkũra atĩ na rĩu nĩguo iru rĩaku rĩhone na nyangetho ĩyo yaku ĩhone na mũnyiginyi, menya ũrĩa ũkũ lose weight. Now, one thing, ndagĩtarĩ ndangĩkwĩra ũthiĩ gym, tondũ mahĩndĩ maku me beyond repair, koguo ndũngĩhota gũthiĩ gwĩka exercise. Mũndũ ũcio arakwĩra coka thani-inĩ, cenjia ũrĩa ũrĩaga, kĩrĩa wĩkaga nĩguo kĩcũngĩrĩrie mĩkiha yaku gũtuĩka blocked, mĩkiha yaku gũtuĩka damage. This is a problem, na nĩyo mũico ũgakora mũndũ ũcio nĩ atuĩka wa wheelchair. Wonjio nĩkĩ? Nĩ tondũ ona rĩrĩa ũngĩũka heo ndawa na ihĩndĩ rĩrĩ nĩ rĩkuire, rĩtingĩriũka. We, koguo ona tũkĩaragia ũhoro wa atĩ exercises, o atĩ anga ũhoro wa gũthiĩ gym, tũmenye mĩrĩre nĩho gacũmbĩrĩ nĩho ka ndeto. Gacũmbĩrĩ. Na tũkoria mũndũ, tũragĩgũteng'eria nĩkĩ gym rĩrĩa ũrarĩ ũtararĩ na thĩna wa arthritis kana ũtararĩ na thĩna wa marũngo rĩ, ũratũraga ngari obici, obici gwaku mũciĩ, kana kuma gwaku mũciĩ meeting, you don't have time to exercise. Koguo ũngĩiguana na kĩrĩa ũrarĩa nĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire, ona ngwĩciria ndũrabatara ona gũthiĩ mũno kũu gym. You need na Oh, nĩcio no ũrabatara. ndĩraria. One, you need a good exercise rĩrĩa ũtarĩ mũrwaru. Warwara rĩu mbere. nĩ twakũhingĩra. Rĩrĩa warwara rĩ, twĩkaga opposite ya ũrĩa wagire gũkorwo ũgĩka. Very good. Rĩrĩa wĩna cukari, tũkaga tũgakũhingĩra cukari, no rĩrĩa ũtarĩ cukari, tũkena na wega wĩkaga exercise, cukari ti mwega. But now understand the problem ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria rĩrĩa ũtararĩa wega, ndũrekithia mwĩrĩ waku exercise, mũico mũico ĩragũcũngĩrĩa mathĩna maya tũramĩta vascular diseases. Na tondũ hena point ĩyo ĩngĩ tũgũthiaga ya neuropathy rĩ, gĩcibaũ gĩa kerĩ kiumia tũrorete, ũtigĩrĩre nĩ wahutirie. Nĩ nĩ tũgoka wahutie. kũrora. Twambe tũthiĩ metha-inĩ ya mohoro. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ. Ica ikuhĩ wa ngoi wa ndirango mangĩ na maingĩ marĩa araharĩrĩria. Kamĩtĩ ya JSC nĩ yendekithĩtie gũtigithio wĩra kwa mũcirithania ũmwe, na Minister Kindiki kuga ngari cia ũnyagia wa njohi na thigara aya irĩthiaga gatagatĩ-inĩ ga thinacara cia rũcinĩ na cia hwaĩ-inĩ. Tũgũthathaũrĩrwo nĩ Wangũi wa Ndirango ica ikuhĩ. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme, kayũ ka mũingĩ. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ, tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Twamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kamemefm.co.ke, Facebook Kameme FM Official, Twitter @Kameme101. Wow, tũtanathiĩ mohoro-inĩ, we, gĩkĩ nĩ gĩthomo thomete. Ngonyo wa thoko kayora arauga, we ndagĩtarĩ, ũmũthĩ athuri nĩ thayũ. Wainaina wa bindiko tawara wa gĩkuni, thank you. Mwarimũ mũcori, nĩ ndakuona. Joseph Njoroge na angĩ aingĩ a Dan Mũkũrinũ, athuri thayũ nĩ thai kana nĩ thayũ? Nĩ atumia twĩragwo tũkauga thayũ, nao makiugaga thai. Haya, namba ya thimũ, ndagĩtarĩ, oro rĩngĩ, na kũrĩa mũndũ angĩ kũnyita. Thank you mũno. Kana angĩgũcerera. Nĩ ngatho makĩria nĩ kũhe kanya. Nĩ thengio nawe mũthikĩrĩri wa Kameme na mwĩroreri we watũthikĩrĩria. Namba yakwa ya thimũ ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na niĩ kana gũkorwo ũkĩhũrĩra namba thimũ, nĩyo tugaga nĩ 07 24 200 700, kana nĩyo tugaga nĩ 0 7 2 4. 200 700. Kũrĩa tũkoragwo tũkĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi, barabara yũĩkaine ta Moi Avenue, ĩrĩa yũkaga ĩgakumĩrĩria harĩa Jeevanjee Garden. Ũgĩkinya Jeevanjee Garden, opposite nĩ ũkuona nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion. Thĩinĩ wa nyũmba ĩno twĩtaga Krishna Mansion, tũkoragwo tũkĩoneka ngoroba ya kerĩ, room 48. Thikũ citũ cia wĩra nĩ kuma mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Saturday. Thikũ ici 3 tũngĩũka tũkuonana. Lovely, thengiå må Dr Betty, ũgima wa mwĩrĩ. Mũthikĩrĩria mũrata, nĩ gatitũ ka ngoro gataunagwo. Na rĩu no tũkũrĩa irio cia kĩroho. Rĩu twarĩkia rĩu cia mwĩrĩ, cia kĩroho nĩ ciroka ica ikuhĩ na Pastor Beth wa, Nancy Wachege nĩ gũkorwo agĩkinyia mĩtambo-inĩ ica ikuhĩ. Na rĩu tũkorwo tũkĩrika mohoro-inĩ. Wangũi wa Ndirango cihandĩte wega. Thaa 7 ĩgakaria ndagĩka 1 na sekondi 6. Iganania thaa yaku. 5, 4, 3, 2, 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ni wakati wa kuongea wazi. Ukiogopa utaumia, na sheria za Kenya ziko tayari kukulinda.